Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urihe deposit ya shilingi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagataine ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Tweririe ora kemenya tere mekere ari okombo ni areketie guthira inga kuria na konywa angetheire ndirica-ini akiririkania Ngai uria erire Isiraeli tondu Jehova nioigite miaka 70 riria karekia guthira niakamaruta kombo-ini kurigwo gutumaga mature kombo-ini nikore mugukorana kiria wereirwo ni Ngai ndaukiirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kaingi turata moi na baba niwe mugai ndaukiirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kaingi turata moi na baba niwe mugai mwenje sweri arutwo maruta tubutimendie nigetha magore njora cia kurangĩrwo thamaki ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tu nĩ irĩ kũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra tondũ thũmbĩ ya thamaki ndionekaga ũguo tu ĩgũragwo na thakame irathimo nĩ irĩ thogora nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre kombo-inĩ nĩ kũremwo gũkorana kĩrĩa wereirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kumenya uria njereirwo nĩ Ngai kaingĩ turata moi na baba niwe mugai ndaũkĩirwo kumenya uria njereirwo nĩ Ngai kaingĩ turata moi na baba niwe mugai ngethomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndaniganĩra kuria kayariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio ihino wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa nini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya nĩkũrigwo gũtũmaga andũ matũre kombo-inĩ nĩkũremwo gũkorana kĩrĩa wereirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kumenya uria njereirwo nĩ Ngai kaingĩ turata moi na baba niwe mugai
ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai ngiturata moi na baba niwe mugai andu Ngai turaga ni tondo wako gomenyo kurigwa gogagituma ithwe tuture twingombo ina ngoma ni wa maheni atwikagirira ithimo atwikirira miaka kwiga tukinyagio hau nindikitie kumenya Ngai ndatwigeire ithimo na twarame uria twendaga na tuthio kuria tungienda nikurigwo gutumaga nduma turia kombo-ini nikuremwo gukorana kiria wireirwo ni Ngai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kaingi turata moi na baba niwe mugai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kaingi turata moi na baba niwe mugai nikurigwo gutumaga nduma turia kombo-ini nikuremwo gukorana kiria wireirwo ni Ngai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kaingi turata moi na baba niwe mugai ndaukirwo kumenya uria njereirwo ni Ngai kaingi turata moi na baba niwe mugai. Mwathani ni turagutia ni turagucokeria ngatho ni turaguthathaia ni turakugathiriria tondu we niwe muhoko witu we niwe uteithio witu we niwe hinya witu Mwathani ni ugatano muthamaki ni tukui Mwathani twakumenya ni utuhoraga ugite muthamaki andu akumoraga ni kwaga umenyo niwe muthamaki ututuite nigetha tugie no umenyo Mwathani kuganira tutumira thinjiri ona arithi muthamaki mena umenyo Jehova shwa muthenya umuthi ti show tu ya kawaida ngoro nyingi ni ikucenjia Mwathani andu ingi ni mekuhorwo merimu ni guthie Mwathani andu aku ni kumambararia twatangatha wega waku tuhuthire muthenya umuthi reke hinya waku urute wira twatangatha muthamaki riera riri muthamaki uritie hoti waku no kuri waku Mwathani tuhuthire muthamaki ruri miru itu korwo na tunwa twitu Mwathani to muthamaki no wagire maguno mothe moria moru to makiria baraho mothe moria muthamaki to makaja twandikira muthamaki mothe ma ngoma merugura maguru maitu turi hinya wa thakame ya Jesu Kristo turi hinya wa riukio ni tugitangatha mundu wothe araturira aria mekuingira guturira baadaye ona muthamaki mwaka kwirorera muthamaki thutha wa shoino twatangatha hinya waku muthamaki rosera aria moritwo ni hinya magia na hinya aria marigo muthamaki Jehova ta moritwo mutamatagithie na mbere o mateithie guthie na mbere aria muthamaki marahoera mawira mao aria marahoera ciana ciao aria muthamaki maragio ni maroho moru ndatangatha guoko goku kwa hinya kuro mahutia arika kumoro macera Mwathani nigetha makoro thini wothe undu wothe uramagia tondu we no wagiri twagutia twakwerekereria nigetha tuthamakire no tutungatire tondu we hamwe na ithwi thini wa rito Jesu Kristo hoya ona tuwitikia amen. Well, thank you so much haria hothe uratomukira kana uratwirorerori wi Kenya na jawa Kenya kana jawa itoka cia Kenya Africa na kuria jawa Africa gatuliko the ugikorwo uri kwacokia ngatho nyingi muno reme Kenya matongoritwe ni Mirigathia ekuria Kiambu mundu gwitwo Anwadia eka Good Road na mundu gwitwo Jane Murungi joining from CBD o hamwe na mundu gwitwo Liz Ng'ang'a haria Maroroi na ndo guku Kenya mwiga tutimatamburaga twira hari ori nigetha umugwete nigetha riri ndwakoma biu tugwetagwo taru Susan Shirwe hari Girigiri ucio Kenya that is it Kenya Girigiri yes Esther Wangari ha Machakos County asante sana Joseph Wawero kule Nyahururu tumefika Jerialis Hakamuru acio ni rurira gwetaga Kenya that is it yes Faith Duncan ha Saika ikade harigwa na Kagudero yes orocio wakoro uri mwega nigetha matiko yo na Carolina South B that is it ha South B ya South B yes Upper Hill na hiyo mundu gwitwo Florence Mashari wow thank you so much hena mundu gwitwo Nancy Njugune ha Choka by the way orocio ni mwega ona Rusia kire haya bakasi that's good mere ndatheka kagwe koja Pauline ri akire B center haha B center haha
Chale to Wanjiru Rwaka wow ucio ni mwega ndige tukiuga ati tutamburaga andu atia guku ati diaspora theri. That is it. Felista Muriuki kuria na nyuki na Bethie Thika Bethie haha Thika ukuwa no rocio Nanso Wanjiru hagitengera ukuwa na Miri Kariuki Mwea by the Miri Kabugu Mobatha ona nani sekire hagitengera nani sekitengera Valencia Haimana Daima wow Jeni Waweru haka West andu a Kenya reme gukuria tumatamburaga no nyua nja wa bururi tumutamburaga Monica Mutue hagaci umuthe no atambura andu a Kenya. That is it. Umuthe matingirega gwika ati Gladys Batatiga wacha ati Zurio ranchi muiga ya to igeza ari to ko igezwa ari logo rina nyambura uga haha ruiro nduzi gukoro ri mwega koguo ri tumwendete muno makiria na tutiko turiganirwo ni inyu Monica Joseph rege Nairobi CBD ati mirije musuga ati riu ati umuthene wega ri umuthene wega kondu muthe guka wega ati ni kwega ri very good jawe stay kuria kimende muno makiria Roselyn Samore Hamanyanja Road no cio na wa Bicenta magithoreka WhatsApp group Meri mwe mire Wanjiru Kenyatta Road na Joyce Wanjiru kuria Naikuru Anastasia Ng'ang'a ako Nakuru na kwina ndingi muno makiri just with Margaret Jeria kule mwana wa Murang'a aiko hana wa social ndo twandikire andu social estate social estate haha Nazra Greenspan Jacaranda Nyayo yes Kayole Moja Komarok yes by the way ona Dadora that is it Dadora kwacha Kariubagi Outering Thika Road Buruburu yes ila tukaba kimenya mwe majirani ndio cio gakero ri mwega and we love you so much na tukimwendete na yangi yothe ndumendete umire wahue Katala Erin James Barin and Jacqueline Mobia Gaf mudogo ito Gena Glorious ako Boston thank you so much Maradaima Valencia Monyo thank you Jen Shirwe Kata kwa mudo Israel to Mary Mwethera kule Israel we have Israel Lois Kiragwashiro na me Israel manyanaga by the mamenyana that is it Maxi Security Services Limited kule mwana wa UK Monica Blessed Baghdad mara mafururi maya to igwaga Iraq na Baghdad Maria tu maru agu miaka ya girigiri utihutekaga raisi ni kuo marutira wira mere Wanjiru kule Greece atugeithirie akothenda monire kule Greece by the way ana mwikiria link no mwikiria link wikiria link wagithire barira ku and we love you so much na kina Lydia Fever Melbourne Riyadh Demon mudogo ito Elizabeth Kirige Westlands Elizabeth ni ato higiza Miss Beth kana we hoko hiyo ni uongo ni ko imete no ndari guku riu sigithe Jenya West tano wa Dia Comarox Umoja 2 Evangelist Steven na Kasarani Frisha Fever Frisha Fever ikasarani okay haidhuru Dadora David Kamau Raikiri Peter Getahi Machakos Estawaje thank you ano gado makani kamarikani torio kanitha kugu ungihenania torio kanitha menye to kanitha ungihenania uko riganirwo twe kanitha so anyway karibu sana muthenya wa muthi na gatagati ka maundu maria ngwenda kumwira umuthi kwamba kumwira mwamba munjikirie kura nigetha tu nominatetwo gutwika Digital Personality of the Year 2023 ni andu maretwo Mirori Awards na koguo na nawe gadimere ni unjikirie kura ni wega na to kura tu ni kura we ni kura na umuthi no ndirongerera no ndirongera nginya umuthi yes ni koguo sade tiguo waiko ukiheno iheo icio na rigi hau tatutorithia wega cokera hau no twire nginya mundu abati ngia kura at least ona abati kumera to thimu ni at least that's good ando mekwendete ndakira kwenda ndona he mundu ngiruga ati ngana ni tandu kuigiri kai mundu gwikia kura thikiriria kunjikeria kura ni raithi ni kuhuthu muno makiria uranyita thimo yaku ruo ndanyita riu ukahinya star 483 no watengera muno
Ndatagera star 483 star 733 hash 733 hash. Wekira hash ukahinya haha ukihura. Akuhura. Yes. Okay. Yakuni ale. Ni rero yakate arajiruka. Na ngetho huthire shortcode no nginya ukorwo wina airtime. Ndero enter. Good, where we sound. Haya, Google tu star 483 star 733 hash. Nijume kujanda dhiyenye tu matiuthikiri hau mbere. Awetu ya gwitia no mini code. Yes. 720 903. Haya. Tutume. Koguo 720 903. Sasa uthie send. Okay. Wathi send ri. Ndugukirio number of votes irio enda gwikira. Wikire number of votes. No wikire votes igana rimwe, magana meri, magana matatu. No shikire ci hamwe ciothe. To nginya twikire vote imwe coka ni vote ringi. No wikire vote iria ciothe. Tarutani ndekira. Haha. Ako kwenda kuhe vote igana, ako kwenda magana meri, 50, 20, vote iria ciothe ukwenda kuhe, ucoke uhinye send. Aja pay with this number. Pay with this number ugai. Aya. Okay. Ugai igagutwara igakuya payment request uga okay. Yes. Ngede kurehere wikire pin yaku ya M-Pesa no shokoro uri muri ekiriru. Bas wikira pin yaku. By the way ne ruo ndirekira haha. Yes. No shokoro ikite. Wow. Thank you for using M-Pesa services. Exactly. Niwe wakoro ujikirie kura. Wow. Shokoro kuri mwega. No ujikirie kura online. No ujikirie kura online kuhetukira voting.merorigospelawards.co.ke. Ruri ndina kiuria riu andure me muri muri mareka ati mundu wi murimo nena line atumire mundu kiria amwire ne ndira wikia kura cigana ona. Haya mundu wi murimo nena line ya Kenya na ina M-Pesa no ahote kuvote. No uri otari no aikirie mundu wi Kenya besha anivotire. No ujihokere tarugara this bata no utumire reverend ujire ni ndenda kura imwe tondu yakuriye no utumire mundu wanyu na ndure kumuikiria kindu andumire kura imwe icio ni cingeri tari wa moyo ni achuzire kundumira wa moyo ni aratumire wow ndake make sure na nirasuka message thank you for voting for Ruth Wadayo in Merori Gospel Awards. Good. Yes. Uwarocho wako ule mwega. Granizo nilitumana kitu lita to vote for you Farodhi. Haya, wira mundu ucio avotire agaguikiria message nigetha confirm kana ni avoti na wiki akura cigana. Ni gakorora tau niro ni kuro cigana. Tau handero ni cigana ndaikia. That is it. Koguo mundu ucio akona mundu wanyu wa choose gutumira avotire mwirika message ko karacokio ni Merori Awards. Amwike by the way. Kana transparency. Ndange kuhitha. Left ya kile yale. Yes. Tuweke link hapa send via WhatsApp. Link hii already. Ni yekirwo. Link hapo kugo no kume click na wathi hario gugwitia number of votes wikire gutira cio gwenda kujikiria coke witio nominee code na cio the ugishira screen ne cia hau uguo ungishibatara na WhatsApp no ke namba yakwa 0798008008 nigetha gwikirie on WhatsApp ndocio kundu mwega. Good. Turikirie na kindu gigwitwo twende out twina offer ya Farodhi Studios irarihio ngirinya na magana matano irambĩrĩrie tariki 5 irathie nginya June 25th ya ciringi ngirinya na magana matano gira kuhurwo mbica nja wa studio turarihia ngirinya na matano kwiko ungiona mweke gatagati ka mweri 5 nginya mweri 25 June ya gukorwo kihurwo mbica iretwo twende out offer koguo no hurwo mbica iria ciothe ukwenda fatani umenye ati pa 10 photos 0 ka 4500 no ungigone ukuhurwo kuri ndu muka makahurwo mbica nyingi makiria koguo ofewe kiriho na koguo ungikorwo fiu ona ringi wina ginya bathi no rendo hurirwo nja na mundu mare mange mothe matuike inclusive no 4500 undu cokorore mwega ukona igongono enda tumemerekie live ringi mwina mathiko mwina uhiki na no igwe wikuraya ndungienda guka Kenya no urihire andu acio live streaming nigetha to stream na tukuhota kumikira private ti mundu wothe ukumiona no tugwikiria private tugwikiria link yariwe we ni ukuhota kurumira tumethikidu enda mathiko mangi mamenyeke ni andu online koguo no tugwikiria private we wiki wirorere wina ku na mamemerekio mwakomwe uko we Kenya ni enda mathiko manyu mamemerekio kana uhiki kana igongona ringi ori othe kana birthday party kana igongona ria kanitha no ari na ithuko tukira 0718 44 33 0718 44 33 kia mwisho pio
harvest kuria mwana wa Gitengera tutigetie buroti 3 kogwa ikoro fiu ni rendaga buroti haria Gitengera buroti very prime handu ngithi wigereire mucii ugucie mai hau next ugucie thitima hau next handu accessible handu hena estate makiria ma mugwanja almost an estate area njega ina mashukuru ta the Blue School Kitengela International School Oloika International School gatagate ka indo ingi tunginya kenda munene wa Catholic wirutio yo kiambatira njireo ndagika 6 kuma highway haria Olairi quick mart area hau mbere a very prime area kundu ngiuka wake mucie waku wa retire na ukore maneiba ndakwira mayora gucia hau next na thitima uka inbox yakwa guikirie mafu itigarite plot 3 peke yake turendia 1 million that is cash installment 1.1 deposit 200,000 shigure kwa ihinda rĩa mieri 6 undu cokoro rimwe kugo no uka inbox yakwa 0798008008 guikirie mafu cokoro rimwega good ndarikia wa biru inye bendekanagia nacio niga twambia go flow tutika gukora tugatini gatagataini exactly yes turigaine o Monday but tutina Thursday Thursday kwa holiday Kenya turigaine riegi no no turiganite riu no turiganite na okay yes na tukire haba ruthi ira ndire murakaru aya ndire murakaru no murakaru metagwo hore anga hore anga ona marikire mahamara tohoyaga ndiarakarite muno nduria uga atirai murakaru gukure no nduna tukithia tukurakara tukuru ni gutukithia kana uri kuhiuha kurakara na kugo muthe borothi tokoha mahoya marikariku mena ururu mena marakara ma Ngai you see ende mehede Jesu arakari athike ogoni nake amucarisa githondeka ke hura ngombe gicikatithia kugo kiumuthukitie kiria so marakara macio no marehirio cenje kumuno hegirutaga huri yanga he hindi Sauro na gucia henda athomithagia aiterie maguta handu athie state house ri athire mugunda agithi kurima na ngombe na hindi no waitirio maguta go no we muthamaki athi kurima na ngombe akigwa ndore afati kugitira ri hena tho yukire amarigiciria na mero no nginya makorwo ritho ria mwena worio riu hende ari hairo report yo ri mari kumugita ara karire ngombe ria nacio istinangia akio mundu othe tekunumira muthi tuthi tukarwe bara so koguo marakare mamo activate uri ufatie gwika kianjia gwika na koguo he hende gukinyaga Ngai akarekeria kindu fulani wigue nigetha giko activate wiki kindu fulani na ndirarakarire muno horo uthi muthenya ira tondu ni uraikena ni gujwa gathimu ngahoya na andu muno na koguo ni igua maundu maingi na igua maundu maingi ri ukigwa ta makorakaria we kigwa he andu magwika ati so ndirarakarire ni undu mwe na ndigura mutumia mwetha muno nugo nderaga handu na mutumia uri kire kira tumandigwe ndia muigurire thari anganga na ndai na muthuri anganga na mwana wake nginya graduate university mage na celebration uyo ndo kigena celebration yate mwana kinya kigraduate and magagio ko celebrate na no wega korwo na trisi no wega celebration teico ko na muhujia nego cokera ringi nego ko na muhujia nigetha ukahoyagwo to ti andu othe moka celebration icio marakenera uguo reka ti basa cio heagwo hindi yo cienanga ona ti hea cio biko na Ngai celebration yageko ningi ciko cugite ndekuona wira ti oguo nginya meringi ona nginya bahaca no ikona mbeca no ni njaririe anyita ici ndagakiri ici ni njaririe uguo riu ni gwage muthenya ucio no akatia riu mwanake na ex yake na ex ni atendire ex ni atendire nuko mwanake ri dai kiona ni akigraduate agithii ukigeria ex gwisi ni kenda macokana na ex no ex na gwisi ndira karite nake sine murakariti ex ni murakariti ex gwisi ni arakariti no mwanake accident ni okite koguo rona ta mundu murakaruthi that invite ndire eno yo Ewe murakaru no riri ruri mwanake nake ni endaga mwiritu ko no ke muritu no mwanake nira muda ni kurorire kiuma occasion ni akiura nake mwanake tengeria na ko magitengerania agithia igongona makiuma igongona magitengerania matengerania ri amuritu githia kingira uri ungikota burota guko socially tugino wathi wingira kwa mundu ungi githia kingira buroti na kore ngiri ngira broti ri nyumba imwe ikora ti hingi
murango o yathire ngirite huru nake mwanake aingiranitie na kihuru koguo riu no menda ikinge mwitire kigira na kutheinie ko majie kugucaniria ha we uma nukani gwendete maike gucani uguo riu ndira kumakania baruthi ni uyu ni ati ugikorwo mwene nyumba iyo ni murage na iketi rugura gitanda kai na maragucaniria ku nyumba-ini iyo na mwene uragitwo gaikio ku rugura gitanda kai digarite uciukire no makora maragucania no nje kora gatani koguo no kunyitwo ni nyua kire suspect ni nyumuraga mundu uyu mureka atia guku muragucania niki ona mugihana no kwendanite no atia ena me mwana kesho ndiuga muthenya wa graduation ma graduate celebration faruthi mucoka mujire jatitiago na nigucokera kihunjio kingi ha kiuri ha kiajata tondu kindia me kibara jigwa gutuika kana kuri jagutini ni ndicorokora ha ndame ntando misunderstand ni twicokera riki kihunjio kiu na ndame ne marikiriro ndigana tika turikiria na kiria ana gwicirike muge suggestion kirege gikiro yes ni gubatara kihunjio kiu taru na kiahiria ndahena gatesi muriri kiu kiajata kioyu mekiriro na ndia kuri ndiro ni mundu umwe kirire mundu ungi no ni tuguka hau riu kira makirie baruthi ni atiriri makinyitwo mwanyitirwo makire kuwa kire moragire mundu ucio exiri na no ni exi riu kire tumire ndakana ni riri na megutwirwo maica kuho maica riu turaria nawe ohetwo maica na igongona ritiathirire riu tiga toguo ni komere ko baruthi unjire kana haha destiny cia mundu ndaivatagwo yani ngomene retereire o graduate oho maica riu menye njira meka kadhaa riu ciwaria maica ndauga baruthi ohetwo maica ti undu makiohirwo nake me hamwe maica a graduate mamwe kung'ang'anite nigetha thome nona ndanarira githomo giake mamu ndanakenera mwanake wake muthenya no mwe no mwanake wake ohetwo maica ni tandu wondu atekite tandu kaundu meguteng'eranagia magiciria no joke cioro uguo no moho buruthi unjire kana mundu utima roho kana unire hati mundu destiny yake irwo ati mundu uyu nathoma ndagakenera githomo giake mundu uyu na graduate ngomene amwetereire graduate buruthi ni kuri ngoma cietagira mundu wone wira ukaiywo kiregira tumohiukirwo Ndiwa urutiri gesine te imagine ta mamwe twanyu wa graduate baruthi wari campus ati hindi no ru mwanake wakwa ru ni uguo ni ekona wira na ringi mamwanyu ara guthomithitie na mathire na maroni riu ete ni gucokia nginya maroni maria mwanake ni oho maica coka uje ndikoragara uni kindu ko ndira kari muthenya na ndira hoya mahoya mana ru muno na ndira cinete tukirikio muthe maundu matora cuthiria maundu mari 12 magituma ndaimono cikana kuhiriria mwana wakwa kana gwaku ringi thutha ri niki gitumaga baruthi o muthe ni gura njira andu mana njirorera haha destiny ya mundu endo kuna topic cia thina bar Facebook ini no baruthi ndwe gatiriri ai kondu itito eri fulani tiganayo Fuli ko ndo kuruta na horo wendo o kuruta na horo wetekio ruta na horo wetekio are mo kuruta na horo wendo mari tigera ni wao ai kondo ni cancel tigera cancel mawira mao so ikondo horo wa maro hotiga kwa horo wamo Fuli ndo kanugia ke mundu destiny yake ndege daivatwo na mundu niki Fuli jira we tana riska ro gago jira tiriri niki kinga igongona tina thira ti oguo ndana koma na degree ona muthenya ona umwe degree amekomia ko jera nginya thaa ici na ndohetwo miaka iri kana itatu maica ni tandu ndo matekite maica koguo ndagakenerera degree yake Fuli nigana thaa ici maraturora haha ma graduate mekire masters no matikenagira kindu kiu to ma divertirwo nginya wira uria marutaga ndaimono ciukire ke ma divert tikio makenagirira Fuli umuthi ndina marakara haha no nginya tucokeria andu kiria gikiao kiria wacirirwo nigetha utuike aikonwa divertirwo destiny yaku aikonwa divertirwo mweto waku na nikio nakorwo muthu muno ni professor no ndariagira kiria thomaire uhutuma mundu anyitwo na marakara kibiake ndirenda uguo ora ni mundu ambia kurora ndanyitwo na marakara ni ruru kinya ti macio nginya makwa riri ucio ti mubango wa Ngai Frothi ndiria ndo atiriri
ira nigo ndĩramathĩkire ndĩramahire story rĩu ndĩramera kangĩ ndĩrenda nguoni wĩtĩkie nĩ ndakarĩte ndĩ mũrakaru ũmũthĩ kũhũra ngoma haha ndahoya ndamenya nĩkĩo ka story karĩa ndakũhe nĩ tũrahĩtirie accident ũguo wahe ũguo rĩu ningĩ ndongerereka rori ĩrĩa ĩngĩratũgũthire harĩa ĩragũire tũmĩroreire ũguo no nĩ ithuĩ ĩngĩragũthire nigithĩga kanĩ Ngai warĩria ndereba mandagatũgũthe tu agere kando koja no show tayo mũndũ tũngĩeka atĩa tũngĩka show ĩno atĩa nĩguo ĩkũguna andũ mũndũ rĩu nĩ ndiaiguagĩra tha nĩguo ndĩerie producer ndĩraiguagĩra matatũ ĩrĩa ĩrarĩ mbere yakwa tũmenye ngari yakwa nĩ ĩrĩ burumba nĩ ĩrĩ cuma ha mbere ũrĩa ĩngĩramĩkire ĩrĩa yarĩ mbere no menye ĩngĩramĩhinyĩrĩirie ũguo ni ngirahinyĩrĩirio na ndĩmĩhinyĩrĩrie tondũ rori ĩrĩa yarũgamĩte mbere nĩ kũingĩra ĩraingĩraga no iwe thutha ndaramenya he ngari ĩraingĩra koguo rori ihũire mboga andũ marorire rori ĩrĩa ĩragũire harĩa ũtanakinya nona soko mjinga soko mpya hau he rori ĩragũire ira ya mboga ĩkanĩreheririo nona andũ acio nĩ ithuĩ ĩngĩragũthire mbere nĩ ithuĩ tũrarĩ mbere wayo na niĩ ndĩramĩoneire side nĩ Ngai ũrahindũre side mirror tiga ndĩraroria side mirror ndĩhehera hanini ĩrona ha gũkĩrĩra pavement-inĩ angĩragire ha gũkĩrĩra pavement-inĩ nĩgetha ĩgwe nĩ ithuĩ ĩngĩragũthire koguo ndiĩ tũngĩrauga atĩ ũmũthĩ tondũ mũgũthĩre ũrĩa ĩngĩratũgũthire ũguo ĩragũire ĩrahana ũguo nĩguo ĩngĩratũgũthire tũhane soko njĩre bũrũri tũtikora karo mũthĩ rĩu ndona thĩna ndona ngoma kĩrĩa nĩ aramenyaga ũrĩa tũroga koja rĩa koretwo ndarakara nĩguo nderaga andũ nginya ngĩruta na ona ndĩrema ndarakara koja rĩa koretwo ndarakara rĩu nĩ ithai ndeko ndarakara mũthenya ũcio ũngĩ tano menye mũthenya ũcio ũngĩ ndĩatagire andũ atĩrĩ ndĩarehirwo mwanake ũmwe nĩ mwana ti kũreherwo nĩ gũkarokire mwanake mwega mwanakĩte nginya wakĩte nginya nyũmba yake njũkĩ iroka nyũmba yake iramũgũra rĩu arakoma mami wao nĩ njũkĩ irakoma gwake rĩu nĩ akĩte no ndaikara nyũmba yakĩte ararutũrũrirwo nyũmba ĩrĩa akĩte arakoma kwa mami wao ndigarwo nĩ wanyita rĩu ndaimono ciru rĩ kĩrĩa kĩamakire ti hau no nderaga andũ citinatigĩra hau ciroka na cindano iria cikamũthecatheca na thutha na itira mũthecatheca ũtukũ mũthenya cikamũthecatheca na thutha cigacoka ikamũhũthĩra na thutha cikamũsodomize na ciko ikamenya nĩgetha ndakahikanie rĩ cikamũthecatheca nginya na mbere private part agathecethecwo na cindano private part jitikiri tu gugu tu gofaruthi asoka te akagucurukio akaugĩrĩria mbu mwanake ũcio rokire hana tarĩ mũtukanĩre in fact hana tarĩ mũndũ mũgũrũku na nĩ mũndũ nginya waigakĩre nyũmba no ndaikaraga gwake nĩ ruo rũraigua na gũkũ na njũkĩ nĩ cikomaga kũrĩa abatiĩ gũkoma othire kana bũrũthi ũngĩaka nyũmba atĩa ũcenjanĩrio nyũmba maroho maikarage nyũmba wendo ikara nyũmba he my friend wakire akĩnjĩra ndaigua gũthiĩ gũikara kuo no gũkomborete no nĩ akire my friend my personal friend mũndũ heta gĩtĩo mũno akire akĩnjĩra ndathiĩ gũikara kuo no gũkomborete agacara bũrũthi ndũiguire mũtumia ũngĩ wokire ndakwĩrire we haha thĩka akĩte nyũmba ya milioni 25 no ikaraga kaka bedisita nene ya milioni 25 no ndaikaraga mĩaka no ikarĩte mĩaka igana kumaka ĩnana atarĩ amĩingĩra 8 years atarĩingĩra nyũmba ndamũragia nĩkĩ atĩ aca ndienda kũingĩra nyũmba ĩyo ndamũragia aca ngũkũruta kĩa hinya tari to make the matter worse ũcio wakwa no mũhunjia na mũcoka mũtiri ngoma bro oni te ndajiriria ri nikio umuthi ni tokwa mo special neko ndithikĩria haha aiko kwina diversion ya wĩra waku diversion nginya mathomo maku diversion nginya kĩhiko okoro nginya mũndũ ũmwe kana nake ti ũmũbatiĩ wĩkana nake na ciana ciaku kũrĩ wa bũrũri maragerera stress hell nĩ mathũkũmaga nĩ mathomithĩtie ciana no mararora ma ciana icio mũndũ marĩa iragerera tigo wari mũbango bũrũri nĩ ngũra clip kana turendaga heka clip nĩ kareketwo group ĩrĩa itu ka clip kanini tu karĩa karandĩkĩtwo kakairĩtu karĩa ndino wagĩte testimony kairĩtu kĩho karaheanaga atĩ ũrĩa karĩ gakĩagu mũno cukuru ndĩramakire ma tondũ heanaga ũhoro andũ makora tarĩ jokes haha karauga gati ũrĩa karĩ gakĩgwa tenta mathabu na physics ati susu agekera nĩ ngũgũteithia ũmenye mathabu na physics ati roho cukuru no ũmenyaga mathabu na physics ibuku rĩake ngagĩthiĩ gakĩiya ũrĩa ũtongoragia cukuru ibuku rĩake agĩthiĩ etũra susu akĩrĩa mekire acoka agĩcokia ati mũthenya ũyũ ũngĩ gĩkũrire karanyite mathabu na physics
Uria wanyitaga ndaranyita kindu ati riu no nyita riu uyu wakaga ati uguo riu na niwe watongoragia ri na no ri riu ni house hell riu turamakana na my brother Pastor Maina ni tandu riri hekeire tuturareheirwo kuria gwitu niko gatongoragia physics na mathabu tigo gwe form 4 kaintaga ciothe ifukuria kire mathabu ndari gwikariko ifukuria mathabu rekeirwo riu ndori gahikariko gakakoeirwo iga ndori rekeirwo ri no me kamune ke form 4 D na ge form 4 kaigira form 4 kuma kira to kaintete A star nyamu ciothe no ne me kamune na D niki ifukuria kore iyo da isturari kire tuko kaintaga nika house help ginya ndari gogotiriri gakiri ko karororagari hi kari ifukuri uri ragwetu tatu ithu to gaka to nikana rehetwo no igwe ki lu gari ndire cira tiriri ni ciana cigana icenjanirio mathomo mao ni ciana cigana cikirio kiroge gukiga na mwana ucio ni mugi okoro mwana tu aje kugia ciana hau mucie na ti kwenda mwiretu ucio ni kiroho twikirio ahurutwo nigetha turegete ciana okoro mundu tu aiga biashara ona ndamenyaga athokoma akanyua mbeca ciothe na ti kwenda ni kiroho giki Free kule ndo macenjanairio ndeci-inĩ ciao makakoma na tura mũtũrĩ ũtarĩ wao na ndio ũkora mũndũ ũrĩa tura mũtũrĩ wa kuo Nigeria atongete mũno we ũrang'ang'ana haha na mũtũrĩre wa Wainaina no tu waku ũracuragwo tondũ wacenjanirio ũguo na kwĩna andũ aingĩ macenjanirio mĩtũrĩre yao na njĩra ĩyo na nĩkĩo no nginya tũthĩrio mũndũ gĩikara atĩa toko nikio na mwana ungi gukono njohi aranyo na ti kwenda ndikiroho ukarigo anyuire atia na ni gwagwire njohi eni ati ande ombire ari ki university akambia kunywa njohi farothi ndroigwa ciana cia tongoragia cukuru ndroigwa ciana ciarĩ horeri ciarĩ bara ukigwa mwana aje kunywa bangi kugwa ginya mwana aje kuhora mamu wao kugwa ginya mwana tigo atoro cukuru ndarenda akora agathie bara na ginya menya nyumba ginya cia mahiga no athi gwikara barabara ndende ikara ginya mucio na ti kwenda ni marhoma ya na umuthu no ginya toni andu ungihota ate guteithia nyumba yaku ona ciana ciaku marhoma matikana kinya ku ringi ungihota ate guteithia ni mundu macio tugucuthiria na bũrũri tathikĩria itananjĩrĩria na nikio kera Tomagure riu ni kona kira Tomagure ni ndakarite no ndi borakaru riu ndakwa story turia maundu maria magorete riu ndiramakire muno bũrũri bio na ndigure ninge ndarakara ha bio na kira makire ndarakara ri ndi kindu giki mwe na hano wega mundu anyita wega muno ni mutumia mwega by the way mutumia na indo igitonga ati ena indo ani atorombagira juu ni atoromira arangaraje muhunje ni indo kantado ore warite kwa Farothi ndari hora Tuesday ne he waridi arena maundu maingi he undu waridi komakwo ni ngoma ni ndio mamake ndiera kumenya atĩ nĩ atĩa ngĩmwĩra atĩ ũmakĩtwo atĩa aje niĩ ndĩra gũtirĩ kĩroto ndihetwo mwana harĩa ngĩthiĩ kũmuoya rĩ ngenerie mwana ndagĩa hai nyoka ĩroka niĩ ndĩrona okũgũrire twathomaga 12 nyoka ĩrĩa ĩtagĩrĩra heo mwana nyamũ ndamaria no rĩu haha hake rĩ rĩu nĩ hatĩra kĩrĩta hau tondũ agĩthiĩ kũnyita mwana ũrĩa ndanamũnyita nyoka ĩrĩa ĩramũrũma guoko kĩroto-inĩ kũu ndanahatwo kinyĩra kĩ kuma hau Farothi okera rucini mwĩrĩ wake ũraiyũra mĩcoro ya nyoka anja mwĩrĩ ũrũ gũkũ mwĩrĩ wake rĩ kwĩna mĩcoro ya nyoka rĩu hana nyoka gũkũ mwĩrĩ wake ũhana mĩcoro ya nyoka ndaromirwo nĩ nyoka kĩroto-inĩ no rĩu mwĩrĩ wake ũhana mĩcoro ya nyoka rĩu kĩrĩa kĩramakirie nĩ rĩrĩ ona story ci haha nyingĩ kumbe andũ dikeri ha Farothi kira kĩramakirie ni mutumia ucio rĩu anjirĩte ndĩrenda ũndute max ici mwĩrĩ-inĩ wakwa na no mutumia ucio ndĩ tũrahoire nake augire nĩ ũguo ngwendaga ũguo action ndanetera tori rĩngĩ no kwĩnuka rainũkire atĩ nĩ ũguo max nĩ ciauma na ndĩremea mutumia ucio nĩ gũkatarĩ nacio mwĩrĩ-inĩ wake tondũ Ngai nĩ ekũmũrutĩra max tondũ akorwo ndarĩ atakĩrĩ cioka na tigo ũguo rĩu imagine kwanja nĩ ciao ni cia nyoka mwĩrĩ-inĩ wake ni cia nyoka mwĩrĩ-inĩ wake Farothi na nderi andu maja nĩ njoka maja tũtingĩthiĩ nawe ndemu nĩ tũrathiĩ nawe ha Mũrang'a he andũ tũrathiĩ nawe ha Mũrang'a Farothi gwĩ famĩlĩ marokĩte famĩlĩ nginya atĩ mũrĩikara nyũmba mũgakorwo mũitĩrĩirio thakame gũkũ moko mokĩrwo moko kwĩna thakame moko mũitĩrĩirio thakame fresh mwĩ nyũmba mũtirĩ no mũitĩrĩria mũtirĩ no arabu mwĩgĩiria haha rĩkoywo rĩkanyuo
ati ng'ombe mwicigira haria thara ri mwakora thara ucio twarito bara na irio mwociga haha ri ati nigetha muciga eri cikaigwo mfuteti-ini cierĩtwo raini na thani oria mukwenda gucigaya na mutinamenya no woya na muyau na ni cioywo ciana igiri ni iragwa na baba ni aragwa anjuru maraturumirira tumorokete family yothe mageretie kurehe waganga kuu makiria kurehe andu a guthinja gwathinjwo na ici tirathi stiraigwa no kumahurira mahura mahiga marahurwo nyumba iyo ndamiri ntuguthie kuu tumaranjira atiru ati nduguthie ndamira thuku ici we pastor kire njikite ri nyenda kuiga cover maharia bara-ini karangirwa nigetha in case mangiura ni ngumwira na tundu rathaka tau na kugwitu he nyumba yatu raigagio mahiga kaigua indo irathie iguru wathi waro andu ngiciona no ni irathie na ni maraingira kaigua ucio ni mundu aranga wauma nja ndungimuona ni hau no ndamenyire kwi undu ta icio no menye hindi ro tiari o kiroho ndungiamenya maundu mariku koguo mwariga gwatiri mugane kiihu okay umo ndurakiona no riuga ni kiihu ogariu kiihu giki kirakigwo tuima gigathi mwigira nyumba gigacoka yes we Farathi mutumire ni arokire muguriga mutumire ndakurire ati umbagwo ni ndundu muthenya uriga no wode wahoya no hoya coke uria ndundu na ririkana aya mukorire Murang'a uguo ndundu ikomba mutwe andu moka makuga Ngai niki werigwo kindu kirituhite mutwe no ramenya niki ni ndundu ramomba mutwe andu nio marameftia mutwe wake FT akikinya mucii akora ciana ikiraga ndundu ingi ingirie nyumba ore ndakorora rumo no muruthi uguo agiokira akora ni ararumirwo ni muruthi ena magego ma muruthi guku na guku magego ma nyoka nikio njira ati rimwe ndi hetukira hindi ya delivery ya kwa ndingi ana ndio akaro cituri kirende ndigigiria tigenda turi jamaka ndi ku kinya hebia kuhoerwa hindi ko jae ndido ato ditulete gatwira atiri ndinde cira horo ko tarugamite gacikuma uko cingire kuriwe nie kiuga ringita gwakuiria nda hau tikienda mundu ci mirimu ire mugiite guku mara macio makimwa thutha biu no ni arokire mutumisi anyandikire message o last year no atiokiraga akuga ne gubanga ati akanyito ritoro akakoma akariganirwo ne gukaga uyu ni kugerera agerie guka ruci niguo roka nduka yake rimwe ugoka mutumi arahoyo indo iria rauta mwiri na riko no wihithe herere utukire taru kiria uguo rucio turugire Friday kwa na deliverance center ti kwaria kwa ni Tuesday Friday ni deliverance center for 4 hours non stop kwa kania mwaki koja taru ndakarite ni uguo marega andu ndakarite muno na eko ni wathikiriria ni ndemena eno harakara ni kiguo ri andu mareko na wanje kuona toko mutoroko niguo turite tando tiguo Ngai anyumbire jikarage na nikio ndenda nguria atiriri Ngai ena kihonio giaku Ngai ni ukuhonia Ngai ni ugufitiria kiundu kiu gutikoma kani hinyire kaida kigana atia githire kiu kugite meka igana atia no Ngai witu ni ahotaga na Ngai tu no agucokerie na futhi ndekerie nderikanire riri ndendikanie mwire tu uria tore nake toragia hoho na ndiramwetha niguo ndiramwetha na ngumwitia ngwaririe nginya ruhuo rumurehe uri ugaga ati ena nyoka ni kurikana ndakonie nginya mbica uri tohoyagera wana kuria aucireria uri we na nyoka nene muno acoretwo tatu ya nyoka augite itura ria uri othe arikitie hau nyoka-ini yo ni wa control mundu othe wa kwao nginya mathomo mao na hiko ru ndirarigwo atiriri ahiko mundu cio ni wa control ga itura ria kwao hatangĩgweta itura matikambia kuga kumbe ndi hau nyoka-ini yo ndi hau ru ngirigwo atiriri kumbe kwi andu thiini wa thi ya kiroho ungikorwo mundu uyu horo kwenji warfare no ukorwo mutoro waku waikirio mutoro-ini wa mundu ungi ukorwo mutoro utari waku noguo ni undu aratuthiri baruthi umuthi nikio ndoka nguruthagiria message iri tumitwo haha nginya andu wale mahaturwo wenyewe utiga brother cia sister in fact baruthi nilikuwa naongoza high school number 1 hadi form 3 kutoka hapo I don't know what happened nilianguka imagine mwaka ya mwisho raisi woigo guha na ndona nyingi muno ndikiona usigera ciothe but ati yake mtoto wa sister yangu alishika buzi akiwa class 7 hasikii kitu kwa shule. Saa hii aliingia form 1 kufunga term 1 hakurudi shule. Ikifunguliwa please pray for him. Oh my God.
Ati basta my brother anaweza pata 100k leo, kesho hana hata 500. Guy. Ni pombe na wanawake na ni yeye first born. Ukwaja ujire first born. First born. Na tulishoke roho wa first born. Frothi na niko kuonia he undu muda ni ngwira andu etau turoko muthu kwaria mutu turenda undu tu amuranie piu uria mundu wothe uragi no maroho maya kana mundu nyurugo no maroho maya ri ungimuteithia atia nigetha hoke ugu ni ndenda kwaria nikio njugire twari mundu 12 no ndirenda ngwenda kwamba gutuma andu marakare urakari uge na hurianga wone ni makiundu giki gutikugia mwana witu ni kuruga maithenya-ini ni kuhoya tondu Frothi mundu angi ndatikiria ngoma ingimenya Frothi ati we Frothi niwe kwanyu we no gwefutia githina fulani yatakaga na nikio namba first born matakago tando first born oka no wahingora mirango kuri andu yangi othe na tukaga terere uria first born yakoragwo hana ri andu yangi ni determinant koguo nikio ngoma ona kiri kuma ki na toma first born mundu ekondo wake biashara kwanyu we no urateithia kunya biashara ngoma no tore kumaga thutha na nikio ndakwirire atiriri kwi andu angi ngicuthiria kwanyu matiuragio ni ngoma matire ko no kuno we urageria gukira ukaguthwo tando nikora mendeka we niwe njata ya kwanyu we no uracangara kwanyu we no urateithia ciari yenyu Frothi na kindu nigetha ndiki nigetha tuthie mandiko ri haha ri ndirugire ndarakarire na ndema mutumia ucio na tuthikagiria muno haha aratura atiriri anjira atiriri muhunjia hoera tando gwitu ni kuri kigogona itura ria gwitu nigwa anjira ke itura au atiriri ati gwitu wakira mamu wanyu ndingiraga nyumba warike ni gugwakuaga andu othe itura mundu wothe wakire mamu wao ndaringira nyumba yarika ni gukua kuaga no kuaga ni mwaki kana ni urakirwo mamu wao taru ni papa sini gokira my mom nyumba yarika ari akue itura reo ni guguthiaga gutire muciari wakagero nyumba ni mwana kamigira ru anjira terere ati na kinera papa sini raka ru kira mama kirie ri papa sini araka hari mamu arathi fafu arathi mwele na kansa ukusaka jedi korakara ruwa juri atiriri kamuhuje kirenda gukinyarira ndera mura we no gufunja kigogona kiu kwanja riu ri nona toyu uguo amenya nona gukurana tuko au no hwateithikira gukurana ati uguo niguo guthia tondu we no solution yaku kwanja ngini mo ajire muhuje ni ndakuhurira thimu tohoe ni atiri mbeca ici ria bangita gokana cio ri citikari ru ni kanisa tondu mane cio ire kariki kiri cio in fact arajiria atiriri before mbeca iria cio nacio aendete indo ciothe ni ahuthirite ru koguo no ngimuteithia nowe na icio ni cia bangite gwakana cio just imagine mini ni kuri nginya Frothi mithingi ya village citu egiragia andu mathereme hakishaga ciari tu matigakenera kiria twina kio ekishaga te we gatherema ni kiona mundu no athereme aikare taoni ake no riganiro ni kwao na tikwenda na rigirie ndago akira kou no hekigongona kiragia kuma kwao mamuo ndakana ikare nyumba njega ukona hekigongona kiragia ati we mwenyewe ndukanathumithie ciana cianyu we ukoro no we nikio hata kuna family no mundu uyu utheremaga na ndahota guteithia yangi na tietende na mbeca no ateithia andu angi na nja no ndagiteithia kwao na ndoe nginya niki taunde kuri maroho mendaga andu akao matigateithie umuthi ndoka wikena marakara macio hurianga we Futhi tuthome mandiko nigetha twanjiririe aina tutikwanjiririe ndiame haha ndiona runo ma sentence ni paragraphs irandikwo haha ugu ndakwira ndukamake ona urandika no Ngai ni akui Frank tuthome thini wefu kuria Ayubu 5 tuthome Ayubu 5 nindigwa rira tiriuru rira ni riega rira ni riega koguo wewe hau karibu sana nigetha twarerie maundu ma 12 no nginya tumarikie ndukamake ni tukumarikia guhakisha ni twamarikie 12 Ayubu 5 na idare mwenere uri haya no na fata wa kore idhaa ringi koroto tiari na idhaa extra ta imagine ato na idhaa rimwe ri twathia hathara twaragia maundu macio tugatigia no no kire kigenege ni ri no na real life ni hotaga no andu no mahota kulirite na real life taru meigwa ga story ne taru kire to mikire ona andu makwende ni story ri wajire kore haha
andu makienja kuria tiriri na karogono ka mundu ucio ona nire ni ndirahitukira uguo ona nire marahona makoma nani ona nire ni maka gotuku ona nire ni njita gotuku andu ucio mukiwa he mundu anaitwo nikio patio twakava thaa ici bai hau tukinyite ni ngenagia personally niyo ingurithie kiroho because let me tell you maundu macio ta maigua ni maragerera na andu no kona andu angi makiuma thiini wa mo ona tigo ona mundu ekenaga wow ucio kumbe ni agianite na kihiko ndariwe na kihiko kiega kamenya ona ni ko ndiragia nari yani undu ucio no Bible yorete testimonies kakireke kitu kini ki mutumia wa uraga thake 12 ri niki kiu akire testimony so Bible yorete testimonies ko tutire testimonies ya hauri ino magiti to gerige ne ke maundu mangi koguo Jesu Kristo ndo ri othe ahonagia kwandikitwo testimonies yao na mandiko mugite ciandikirwo icio nigetha twitikie nikio ci hau koguo ni wega ukaririti taru handu no maririti na mona kumbe nikirege muthura kwa nywaga njohi uguo wow ithaa riu reke ni ria bata muno makiria na ndiona riu ririhitwo nginya 25th January 2024 sokera ringi habaru no ithaa riu reke andu amehokekete makurihire nginya January 2024 25th January 2024 wow na twamerie ni guthira rirathira makihiukirwo makia na huri yange riu niko hetwo ngehoya riu niko makurihire nginya January 2024 ona heyo ngeranyandikire message ira timuhujie hoya tando ni ndiraugire na ngore yakwa ni ndira kurehe mweri mugima wow no ria wa mwaka by the ni arikirie etego Mr Samuel K Kifu ni arikirie holia arihete mwaka mugima wike ire mwaka mugima wike ifuku ria kiririkano rikihumburio rikuririkane na ndeke na borothi ndina marito macio mothe ni ndiramahoera ona we no turakuririkana ngai agutheremie nitwanjiri ithaa riria ririhiri murathimo muno makiria na tikuga ati mukiria hau January 2024 mugo murihire nginya mwaka ucio ngothe teithio no guka turi tazati no tutire hera na ihenya acha ona no gomere ni mathaa mangi turacaria turacaria kahinda kangi akongerera riu koguo ida kwira tondu murwatwira monde maingi muno na ndika ni munutaga kuma riria actually kejuga kuma riria twambani nawe radio-ini kuma radio-ini Kigosho FM maundu maria tukavite kuma hindi iyo okay twambirie kugia na knowledge kuma hindi iyo until today we are counting tutie twacokera topic na stile ciathira na tutie twanjirie guchambua Bible ona juge na topic tatu twambirie ukava topic bado Frodi takitwa mohoro wa witikio te imagine topic ile ya tutie twathoma aifu ithano mwari 19 ni hau rĩu ni aguteithura hari mitino etandatu cokera ringi nigetha rĩu no ũrarerio ndathoma mandĩko ma nigetha ngĩaria maũndũ maya ndĩrenda kwaria haha rĩ ũmenye atĩ Ngai nĩ agũgũteithũra atĩ nĩ agũgũteithũra hari mitino etandatu ona borothi rĩ manjĩri 18 nigetha maburu kĩmaburu nĩ gũkorwo nĩ aguũranagia no rĩrĩ acokaga ni gukorwo ni aguranagia akaguraria mundu no riri acokaga koha nguraro we wega koguo no kona nguraro na gacoka yeka atia na tukukwenda borothi matorera haha mena nguraro nginya kihiko-ini mena nguraro mawĩra-inĩ mena nguraro no mandĩko mugite wagurario ri ni ohaga nguraro yo no muthi tukire koha nguraro iria ciothe guraritio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku arabu akauga atia ni atihanagia no moko make no mo mahonanagia oh my god ni aguteithura hari mitino etandatu hau niho ndirenda ati ni aguguteithura ni aguguteithura hari mitino etandatu ona iri mugwanja gutire uru gagukora so kuguo rugatiriri mitino ona ingika etandatu ona kana mugwanja ni aguguteithura so ni ndenda twitikanire muthenya umuthi tondu muthenya ndetukari maximum ma maroho twitikanire atiriri mitino de korwo tegiuka
nä å gå teithio kuma mä tino ä yo kana ya mawä ra kana ya ciana ciaku mä tino ä yo kana nä tandatå ona kana nä 10 ona kana nä 20 nä gå teithio kuma kå mä tino ä yo yothe in fact agä thongo rugati he shall deliver thee nä gå gå kå ra koguo Ngai witå rä nä Ngai å kå ranaga na nä we wamenya atä rä rä Ngai ndarehaga gå tirä thä na å ngä å ka aremwo nä gå gå kå ra rikano na ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa mathire kũrĩa Egypt mena thĩna Yusufu Joseph ũrĩa merire Ngai andũmĩte gũkũ nĩgetha ndĩmuonie ũkũri mũnene koguo Ngai nĩakoragwo na ũkũri rikana nginya Mordecai ũrĩa erire Esther ndwakire wĩcirĩtie andũ aya matirĩ na ũkũri wao no ũkire Ngai arehe ũkũri kuma mwena ũngĩ koguo Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ Ngai ũkũranaga na nĩkĩo Jesũ augire mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa nĩnjitĩrĩirie maguta nĩgetha arĩa othe mohetwo mohoro koguo no the agenda of Jesus nĩ andũ arĩa mohetwo mohoro na nĩ kwĩna family ciohetwo nĩ kũrĩ nginya na nyũmba ciohetwo nĩ kũrĩ nginya mawĩra mohetwo na Ngai nĩ egũgũkũra kuma kũ maũndũ macio mothe haya tũthomere hau bũrũri nĩgetha twanjĩrĩrie tũthiĩ na mbere hĩndĩ ya ng'aragu hĩndĩ ya kĩ ya ng'aragu nĩ agagũkũra kuma kũrĩ gĩkuũ so ndĩrenda twĩtĩkanĩrie thaa ici ng'aragu ciothe citigũkũraga nĩ nĩguo ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ũmũthĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ng'aragu ciothe citigũkũraga tondũ ona hĩndĩ ya ng'aragu gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwĩrĩra ona hĩndĩ ya ng'aragu agagũkũra nĩgetha ndũgakue arabu ningĩ hĩndĩ ya mbara agũkũre ndũkoragwo na rũhiũ rwa njora Ngai nĩyo kũ hĩndĩ mbara ciũkaga barathi nĩ nginya kwende mbara ciũkire cia kĩroho cia meciria cia mbeca ciũkire ũkona nĩ igũkũraga ngerugo na mbara cioka agagũkũra waja mũndũ ona agĩkuo hĩndĩ ĩyo ifakti rĩu tũrathoma maũndũ haha mũndũ agataũkwo atĩ no ũthiĩ ũhoerwo na maũndũ magĩrĩre yes tene he mbara ongĩrwo nĩone bas rĩu niĩ ndiamwĩrĩte gũkĩrĩ mbara nginya emotional twakĩmwĩrĩ tũrangũria njĩrĩ Saudi atĩ ndaigua gĩbiri mũndũrũme tondũ kũrĩa marako ma kĩrumu kĩmwe umatwĩte me lesbian atĩ thaa ici boyfriend yake ndenda kũmuona tĩarigwo nĩ kĩ icio no mbara nĩ ũkagitĩrwo harĩ rũcamio rwa rũrĩmĩ rũcamio kĩ ndikanaigua baruthi nĩ kũrĩ rũcamio rwa kĩ kwĩ andũ me rũcamio rwa rũrĩmĩ kwĩ andũ mahũraga andũ na rũrĩmĩ ũkahũrwo mbara ya rũrĩmĩ ya mĩario karumwo na mĩario kario maũndũ akauga nĩ ũkahonokio kuma kwĩ rũcamio rũu rwa rũrĩmĩ ĩtĩkĩrie Ngai ũguo na ndũgetigĩra hĩndĩ ĩrĩa mwanangĩko ũgoka koguo nĩ kũrĩ mwanangĩko ũkaga no mwende kũmuga atĩrĩ Ngai agagũteithia ndũgetigĩra mwanangĩko na niĩ ndĩrenda andũ mathikĩrĩrie baruthi wa Thau TV ũretikie mũthenya ũmũthĩ mwanangĩko wothe ndũkũwĩtigĩra rĩngĩ maũndũ manananga kwanyu njohi yanananga kwanyu atĩ gũtirĩ mũndũ ũtanyuaga ona asima yananina kwanyu he mũtumia ũrangenirie mũthenya ira arahũrire thimũ anjia mũhunjia ndĩna asima ndĩna high blood pressure ndĩna allergies ndĩna diabetes andaria mĩrimũ ĩtandatũ no anjia mũhunjia ndĩrenda thaa ici tondũ nginya thaa ici nginya ndĩrenda gũthiĩ wĩra no nginya ndirahota kũhũhia no kũngorota ndĩragorota ndĩrenda twĩtĩkanĩrie tũhoe mũna mami thikĩrĩria Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ ekaga ndĩrenda tũhoe thaa ici na Ngai nĩ ekũhutia ĩno mĩaka tũrahoire tũgĩkinya mĩra tũrahoire kĩndũ thaa 8 tũgĩkinya mĩra kũ service rĩ aranjumĩria Thanksgiving offering atĩ mũhunjia ndirangorota ũrĩa ngongorotaga ona ndathiĩ wĩra oya aranjĩra atĩrĩ ndirĩ na mbeca no ndacokia ngatho etera Friday njoke ndĩrenda tũrie mũndũ wĩna diabetes thaa ici ĩtĩkĩrie kiugo gĩkĩ mwanangĩko wothe wanakũra kwanyu mandũkũ mũnina rĩngĩ onokorwo nĩ cancer no ũgĩre Ngai ndahonagia cancer na nĩtugĩte mairo mandũ makĩona cancer mwanangĩko no ũke no ndũkawĩtigĩra atĩ tarĩu mũndũ wĩtigĩra Ngai maĩ mamũragirwo na mũrimũ wa ngoro na rĩu nĩguo ũranyita ona tiga ũguo maĩ mamwatinirio nginya nyondo ĩmwe na rĩu nĩrarehe thĩna yakwa ndona ta gũtinio mwanangĩko ndũkawĩtigĩra arĩu marĩkũ makauga atĩa nĩ ũkagitĩrwo harĩ rũcamio rwa rũrĩmĩ hau nĩ twahĩtũka nĩ ũgathekerera mwanangĩko na ng'aragu na ndũgetigĩra nyamũ cia gũkũ thĩ ndacokera nĩgetha ũmere nĩkĩ tũma tũtheke atĩ nĩ ũgathekerera mwanangĩko na ng'aragu kĩrĩ gĩtũma tũthekerere maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra onokorwo kwĩna moritũ tũgatheka haha tondũ mwandĩko mugĩte nĩ mũgathekerera mwanangĩko ona ng'aragu mũkamĩthekerera andũ mecirĩtie atĩ ũkũrĩra tondũ nĩ ũraga ũyũ ũkũgona na grace nginya gũtheka ũrathekera kĩũndũ kĩu rĩkĩ hau bũrũthi nĩgetha nyonie maũndũ ndĩrenda kwenja maũndũ marĩa merĩ atĩ nĩ ũgathekerera mwanangĩko na ng'aragu ndũgetigĩra nyamũ cia gũkũ thĩ ndũgetigĩra nyamũ cia kĩ icio igĩte andũ nginya iroto-inĩ ũtarona igĩte andũ angĩkorwo kĩndũ kĩgĩte andũ bũrũthi nĩ iroto ici nyamũ ciũka gũkoma na andũ nginya iroto-inĩ
he mutumia uragũria njĩra niĩ nĩ ndaconoka andi ari gũguga ake gogona-inĩ atĩ rĩu nĩ mutumia no kĩrĩtu gakare kanini ko kaokoma nake kĩrĩtu gake rĩu ĩyo nĩ mĩtugo ĩrĩkũ kairĩtu gakwa atĩ niĩ rĩu ti gũgondotaga kanyau nĩ kũgoka kũhũthĩra tondũ nyamũ nĩ cihũthagĩrwo tondũ wa maũndũ maya reke basi ya mũico nĩgetha twanjĩrĩrie nĩgũkorwo nĩ ũkagĩa na kĩrĩkanĩro na mahiga ma werũ-inĩ icio nyamũ cia gĩthaka itũre irĩ na thayũ nawe Borothi kinya hau rutigana hau horo ũcio no tutire tũgĩthoma Bible haha borothi no borothi kendeithia andũ aya nyambe nyonie andũ aya atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ 10 marĩa ndĩrenda kũhutia marĩa mangĩtũma ũmaintain ũkũri atĩ ona maroho matingĩ gũkora rĩngĩ no borothi nĩ wega atĩrĩrĩ twanahutia handũ hau tũni atĩrĩrĩ maroho moingagĩrĩra kũ kehutia macio nĩ hinya mũno ona kũthimo ndĩrenda kwaria ũmũthĩ maroho maingagĩrĩra kũ nĩ tondũ nĩgetha maroho manyite mũndũ rĩ he harĩa maingagĩrĩra kĩroho borothi gĩtingĩũka kĩnyite mwana o ũguo aca na njĩra mbere borothi ngoma hũthagĩra kũingĩra thĩinĩ wa family maroho nĩgetha mahinyĩrie family nĩ occultic background family kũgĩkorwo kwĩna na handĩ kwenda andũ manyite wega mũno family yothe kũgĩkorwo kwĩna magongona marĩ kuo mogo kana mwarehe uchawi kũndũ kũu ground ĩyo nĩ hingũragĩra maroho kanya na nĩ kitu eko kwenye kwa nago ngwĩra kwĩni mĩthingi ya andũ aingĩ mũno arĩa yogo he mũtumia ũragũria ngĩnjĩra niĩ ndeithia tondũ mũthuri wakwa arĩ na majini na nĩ agĩrĩte majini maita mana nĩgetha atonge na rĩmwe mũico nĩgetha atonge erĩtwo majini macio no nginya ndute igongona nĩgetha akue na niĩ ndahoya mũthuri wakwa nĩ gũkua akuire no majini macio matũrĩte kũu mũciĩ matũgiaga kũndũ gũthĩ kona na nĩ kĩtuga nĩ ũru mũno gwĩtĩkĩria magongona mangĩ marutwo kwanyu tondũ mũhanda kĩgongona gĩtarĩ kĩega kũu kwanyu kũndũ guothe kona ground cia magongona moru kona uchawi kona ogo kona divination kũndũ kũu kona rĩtwo magongona ma gũthĩnjwo ngoma nĩ yatĩkaga advantage na ground ĩyo ĩkahe maroho kanya so kũguo kĩndũ kĩa mbere kĩheaga maroho moru mahinyĩrĩria andũ nĩ those occultic grounds kana mũndũ economy igirite ko majini mũndũ arĩ satanist ground ĩyo ona ndege magĩthikaga indo na ikakona cio mena cio kũndũ kũu nĩ hea ngoma kanya icio nĩ ũndũ wa mbere tũgũkanja ũndũ wa kerĩ borothi no ũndũ wa bata mũno ũmenyaga pressures in early childhood kwĩko mwana nĩ kwĩ maũndũ mamũgiaga mũnini akĩabuswo maũndũ macio nĩ mahingũragĩra ngoma kanya mwana ũcio ũgatũra na nĩkĩo mwana wothe ũmenetwo na nĩkĩo twĩraga aciari ona ĩkorwo ndũrahota kũra mwana ũcio tiga kũmũoppress tiga kũmũmena tondũ mwana ĩkorwo hena maũndũ aragerera ũritũ mũnini ngoma citĩkaga advantage tondũ tũgire mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũhe cover mwana nĩ mũciari nĩ kũrĩ cover ya mũciari he cover ĩrĩa heaga ciana ciakwa he cover ĩrĩa ũheagwo nĩ kanitha so ũngĩaga cover ya mũciari mwana ũcio exposewo amenwe mũnini baba wa mũmene na mamu wa mũmene mwana ũcio ũkorwo nginya ikaraga na cũcũ wao exposewo thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũkoraga mwana ũcio daimon nĩ ciatĩka advantage tondũ hatirĩ mũndũ na provide cover mwana ũcio ũtangĩteithio nĩo matuĩkaga drug addict nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ma-exposerwo koguo mũndũ mũnini akorwo na pressure hĩtũkĩire na ndateithirio win battle ya pressure iria daimon itikaga advantage ondo soge borothi sinful habits kwĩko kwĩna mũndũ menyerete gwĩkaga na ndũtigaga tumenyere for example umenyerete masturbation umenyerete gazing umenyerete adultery maũndũ maya nĩ maheaga ngoma kanya maroho moru okorwo nĩ ũrahinyĩrĩrio nĩ tondũ already nĩ ũhingũrĩte mũrango so borothi no rikana wega mũno ona ũngĩkũhorwo deliverance na nĩ tũgũka hau ona na mĩrango ĩno ndũhingĩte maroho macio matingĩthiĩ we maũndũ we wĩkaga tũtiũĩ ithuĩ yes no we he maũndũ wĩkaga yes na nĩ marahingũra mĩrango yes ũkatakwo no ithuĩ tũĩ nĩ kwatakwo atakagwo Tuesday ha mũtumia arangũria nje mũhunjia nĩ kende itikere tu ndutĩte nda ithathatũ we ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ rutĩte ithathatũ borothi rĩ na ndarĩ arĩ na house covenant ĩyo rĩ mũndũ ũcio no gĩtũra mũhoire daimon cina legal ground harĩa cingĩrĩ gũtirĩ covenant very strong ta ya thakame hakoguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ angĩkorwo we mwenyewe habits iria wĩkaga kana he mũndũ ũraga kana okorwo nĩ kũiya wĩiga so kwĩ maũndũ ũngĩka ngoma ndũkariganĩrwo maroho moru maingatwo rĩ mathiaga makorũra kũrĩa werũ-inĩ maga handũ ha gũikara rĩ magacoka magacũthia kana thĩinĩ nyũmba ĩrĩa yao ĩrĩ oho so kanyũmba karĩa ngoma cikaraga kamũrango karĩa cingagĩrĩra karĩ oho mana kũingĩra koguo na nĩkĩo nginya mũtumia ũrĩa watharagia rĩ ũthiĩ na ndũkehie rĩngĩ
Tadu eri wohia ringi ondo moru no gukore. So no hoerwo muthi utuke delivered. No kiondo kiruge gukore tondu na tigithukanio na haria ngomonire kanya. Ko no ego menye those acts. Ni guthika muno. Ondo cio ngi na hane habata muno. Ni religious beliefs. Mawitikio. Kwe mawitikio maheago makanya. Mawitikio mothe matariganite na Bible. Maheago makanya. Nita ma mushimuri. Ndorete hau baru. Ndorete hau baru. Ndakuri ndathire Kenyatta. Ndathire moshari na ndirona kimwana. Ndironire kiria. Na kimwana ndakionire. Ni video ndironire. Na ndiruga ati ona ni confirmire. Ona igwa nguthie ndimwire ni ndamuona ni na mukuo. In fact mwana ucio ni kuherithio raherithio as we speak todo ungimona ri baruthi ni uramonire we. Mahururu ni mahindi atire nyama ni cio thene jitiku nyama ni jitiku maguru akiri mahindi na mushimule auga timukuo baruthi ke murikani na metore nawe eterire aririo na ngimahia ngiaririo no atwara bali natoko ri aririo ndari etana maroho mawitikio macio motorario na gutiri kindu kiuru no wega tunyitana wega muno ugithi futhi ke njuge no wega kuhoerwo no wega menya no urakuhoera ndukigu futhi ni ahoanira kayore utengere kayore futhi kuhoera kana hashia mairari guo kayore tando producer ni akwirira ata futhi kayore utengere hare kayore hoerwo na bondo erutanaga atia nduwe doctrine yake nduwe no baba wake wakiroho kenjekere hau hebata muno no wega muno aumete ha tarumani ko mutu mugite mutigariganiro ni kware ria mwenjiru no nginya tumenye kware yake ni iriku umete kware ni iriku afundithigi mafundithio mahana atia witikio wake hana atia ni etiketi horo wa Kristo ena maundu matariganite na Bible tando beliefs ici ingi ni citumite maroho mone kanya tando hingo ciothe tathigire buruthi mani ko mugite igongona ritho rirutagwo na nyitwega muno igongona ritho rirutagwo ria thakame mandiko mo forward kire kiugo ati ti Ngai urutagirwo na hingo ciothe nguruta igongona ta riria mandiko mugite unyitanagira na kigongona kiria ha mutumia uragori yanjuriria ati pastor wao aramuria mathina maria mamugiite no nginya mathinje mburi magithikanitha ini kuria mathomaga magithinja mburi acumakio kiongo maikeje hau murango-ini magigithika hau ati oguo mathika kiongo kia mburi niguo mathika mathina maria mothe maramugia tariu mburi ri na mathina ri uruo nderigiro tiriri acirikari maingagira hau murango-ini o hau kiongo kiu kia mburi kiri so no nginya menya tiriri na nigucokera ha baruthi andu muthikagira baruthi wa thayo mutikahingicwo to ni mufundithitio mondo maingi muno tiga gute ciama ni njaga muno no ndo atengere na ciama tengerani na maandiko mandiko mugite Ngai ni confirmaga kigo giake with the signs and wonders ro mundu cio rutana kigo kiu atia aratari maandiko atia ne arathomaga fasika mwaga tuhingisa tondu fatiko no thomera maandiko ohingito na fasika kamwe ndugetikire so practice icio ihete ngomakanya na ni yoru muno can you help with together ndengera undu ucio ngino bata muno ungodly soul ties icio na cio ne hade muno kanya eko na godly soul ties na steady cia bureko kau ne kamurango iyo ne rinki thini wa thia kiroho ngoma hothaira kuhinyiriria so no turi hoyaga ndareka na maroho maya no ngoma he andu cingagirira hena soul ties utari wa bureki koguo no nginya uri na soul ties kali twaritie horo wa soul ties tukiaritie horo muno makiria tukihinyia na njira ndiku muno na thareke nyurie kiuria tondu hari ha ex uria hatira hatia kungia no hako hari na soul ties iki ho ndia break tu tondu riri ona there is no connection kira tuma mutengerania ri niki aki soul ties ne soul ties tu muhuje imwe ni ire maga ukidikwa ni ire magai no haiji mundu ri mafiu mwigire nenge soul tie ya ngania kama tanya ndagira wega wakora ki mundu ucio ndahikania na uria ndari ahika kugu mumwiraga arengia kari no mimi mambekire nginya covenant magitinania guoko maginya no ire mahutithanagia makithania thakame ya guoko na guoko ungi ona kana magicona ona tigo oguo nginya daisi ungi daisi no na kinya ta theno ndena haha gukerero kinya daisi mena tha x da ino ni x na nuga ndahota kumite koja twatiganire no theno kanagia maundu maingi muno ati nituma ngoro ehorere
Ndeka mũririkania maũndũ maneka. Aikohe gift waheirwo nĩ your ex te kana wendie ko nĩ kĩndũ kĩrĩa eko nĩ ngari ini wendie ũgũre ĩngĩ ini as long as follow the how ndokariga ndũgĩnjĩra atĩ kabisa gakĩo gatũirie karĩa nĩko ga profile photo amũthie ko ndũgĩriganĩrwo mũririkanaga so aikoe na ex na hena yo yakũheire ona mbica ciake tarũranga nduga mbica ciake tarũranga mbica ciake cia ex nĩ ciake na nĩ ex akao nĩ ex ndũkĩmwĩkĩra ex yakao ndũrĩ wahikania nake ndarĩ ahika na nĩ mwatiganire nĩ ciake igĩkũhete bado Futhi thikĩrĩria afu ndikanwo na sota ici kijuge nĩ ngĩgu citũmaga ũrorage profile ya mũndũ ũrĩa postite mbica status yekĩrĩte kĩ no amũhikirie meranaga atĩa nĩ mahĩtanagia hihi tigo ona gĩtuĩka tempted ugatuĩka tempted gathi WhatsApp kĩuga tũratuĩka tempted hau ndũme kona ndũme atena mũthuthuragia ũthuthuria kũu rĩ my friend twakona agĩkũrĩa thuthuria agĩtene na mũndũ wake na magĩtigana no tugagarire kamũrika mũicio kakaja atĩ tekĩra namba ĩno WhatsApp inĩ tuone kĩrĩte kĩmbica ĩrĩkũ akaja tathie Facebook yako rĩa post name ũrarĩria ndũ nĩ ndũ ũrarĩria maruthia ya ndũ ũrarĩria haha gũkĩndũ nginya thĩ ici mwatiga ribo akole mũtumia waku mũcoka no itũrũ rĩ gũtigana mũtiganĩtwo rĩu ena no araumia makĩria Leo tumeke wata taka kamulika mwizi. No nenda kama status gwĩkĩrirwo. Profile ĩkĩrĩtwo kĩ Facebook postire kĩ. Leo so time wereke ngwire muje na nĩjũĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ andũ. Na Farothi ndikwaje ndona hata hena ndomĩrĩri njega. Farothi mama aliniambia eti fathe ameisha itikia kuzika Mika. Nĩndarĩtie na mamu wao. Rũciũ nĩndarĩtie na mamu wanyu. No ndamũthima. No iwe ena wendi mwana thikũ. Ndamuthima ri ndaraumũkania statement yo ndira elaborate wega ndamuri kana tũgĩcoke nĩgetha gĩtwĩre akanjĩra hihi ngana Futhi ketucoke point ino nĩgetha tũrĩkie no ya sota ya nĩ tondũ kwĩ andũ ngĩenda ici ona nĩ ahikire ketũtige kuona atahĩkanire nĩ ahikire no nginya thaa ici nĩ ikarangaga ũguo agĩaga thĩna nĩ weraga agatũmĩrwo matano ta maheriri advisory get what ya counseling advisory ndio gwĩthatĩra gĩthũngũ tũrĩrĩ party wahutia nĩ affected andũ aingĩ haya process ya mbere ya gwĩka ati solitaire nĩ kwamba kũmĩbunja kana nĩ kwamba kũblock andũ aya Farothi tũrĩ mũndũ no anyitwo rĩ gakoma fulani akwarĩrĩria na no wabunjire Farothi rĩ ketombe tuge andũ matige kũhenia atĩ ni andakaririe gĩtheria namba aikĩrĩ mũtwe na bora dharia na nimegora icite ino me nginya thaici Farothi ndango tandũ magwĩfe kũndũ mathiko ndarajibu thaici Farothi na bora ndika ini itakire na babu ndio tũtore ndogo ya marere ici na tũtigire meka mĩingĩ na nĩ ahikanirie ngĩririkanaga mũtwe ino magũthie ici no ndemiuge ofa ona he ngira ndi alika betira 0712 ici ndio ona niega he mwana na 07 so issue ya kuwa na delete namba hadira issue ku delete namba ndo delete message na hemo ndurori watoto wa X tupeleke wapi watoto wa X mwana nĩ kĩrathimo Farothi mwana nĩ kĩrathimo na mwana to nginya kona X nigetha ateithĩke kwĩna andũ mateithĩkĩte kĩrĩa kabisa X angĩenda gũteithia mwana ndakagĩrĩire gũteithia mwana enarĩte gũteithia mwana that's the thing no rĩrĩ ndagateithie mwana o mũteithanĩrie hamwe kĩũria tuone mũndũrũme X yaku nĩ atigirwo na mwana nĩ aigua biũ wenda kuona mwana ũyũ yes X nĩ abunjie sota ndenda ũhoro waku so afunje sota ithagifujite DNA yaku na mwana Abrere kana X ĩrĩa kono ahikadiri no nĩ akwendete mũno koguo no arehaga yũndũ cia gũtũmwo mũririkane umenya he ũndũ ũmwe Farothi tugaga atĩrĩrĩ we tarĩu niĩ tũrĩa twĩ haha ũguo to niĩ ndabunjire so ties no ũkorwo ũrĩa toĩ nake ndũgũ kana mũndũ wanyendete ndabunjĩte umenya ndũrĩ na thĩna tondũ ngĩmũbocia bunje ĩtharũ so tie mũtirabata atĩ twĩtĩkanĩrie Catherine tũbunje 1 2 go hathi hĩndũ tocio we ĩno nĩ personal
koguo ni ndabunje so ties ri uyu no kota bunjite na ingimenya no nyendete ri bata ni kumenya one tutirik twake na mihaka mihaka taru ndongigiria taru ono ngecenjia namba no ari kwandikira text ko issue na tigucenjia namba ugucenjia cigana ndugucenjia photo ari kiragwo ni arata aku na maguthia athia agatuiria no ituiria na menya ri uraho turenda kunjira na gusire DC ayo ruta cio ndona ex yothe ndai nao rais makena namba ciaku ciothe dia DC ayo gwethagwo makendiko tondu acio ndio mangendiko andu acio mathuthuragia namba nginya makamenyita kwaja best friend wakagirwo kwendagia ni joe tukamura no ni latest ino ni arahuthira ona mere WhatsApp no orore haria niri arari live kwaja taithu tuthiaga live ri akwelagwo muthenya kwaja no akwire nyendete mahunjio maku kwaja ndathimaga irora ndathimire akwiriwe kwaja yongirio no njuke uhoere tindona uri urahoera andu na hembura ta akorate ithiri agotumagera kinyara atake mahoere agora nyiri kianjira atiriri ni ndi kadina so tai nawe cia kiroho tandu ri ati ndathimaga ngai no na wacoka menye mundu ari ex komenya uyu kuisha ironekana tari gori atiriri tutu ni ex waku na watu wengine muhunjia no kia break so tai kuri ndingĩenda ũkĩarĩria yaca niĩ ndĩ na cotaĩ nake agĩcoka ũkĩenda mũmbũrĩkĩre atĩa nĩ ndĩmũtũme kwĩ mũndũ ũngĩ no tũrĩa niĩ barũthi na ici ndingĩmbũrĩkĩra cotais tondũ niĩ ingĩmbũrĩk cotais rĩ ona mawebu kũmbũrĩk cotai athire he mũhunjia actually I remember wife agitarĩ ũndũ ũcio nake tũkĩrĩkanĩra wega mũno tondũ twendanĩte ndingĩmũmbũrĩkĩre cotais bathĩ nĩ kũrĩkanĩra thiĩ kwa Archbishop thiĩ kwa Archbishop na kĩmũmbũrĩkĩra cotais na niĩ ngĩri nani mũno ũrĩa ndekĩre atĩ tondũ ndingĩmbũrĩkĩra so mũndũ twendanĩte nake ndingĩmũmbũrĩkĩra cotais kana mundu mwanendana mundu ugukora munyitanĩtie ũguo atĩ ũrambũrĩki father nginya ũkorwo nĩ mũrĩo nĩ ingĩceneirwo nginya ngama hoine nĩ mwendete Odo sige barodi. Urega bora. Ni sexual scene. A sexual scene. Yes. Modo lu not only so tai. Modo mugikoma nake. Kwi marhoma makuigiraga wakoma na modo. Tadu modo wothe mwakoma nake barodi. Ingikoma na modo guo. Tutuika kindu giki. Irumi ciothe marhoma de maramumaga thutha majagia kunyuma thutha. So that's a doorway. Koguo he marhoma maga mundu thutha he mundu ndio ni athikĩria hande mũrire we no marhoma macio maku thutha ena ndimuhoere mukonwa na we hande ndahoya aca ni we uramenya ureke ni mwana niguo tandu mara arahimire nderi gwatiri mundu uyu ri na ndamuhoire hindi ingi ri magithire maringiririe ati aringi anjira uni rakimenya haria makingiriire ndio ya mwisho Orugo ya mugaga ati ni katiri tino tomagari torangori tamana dinamenya ti dinamenya tamana dire korirema ungimenya mundu mwone kora nake gitandaini tigana nake na jugaga ona na njukire haha anaga koniwe ningejete mundu tondigire muhunjio ngera haingi sando online akiwa ati mundu renda kuhikio no ngikoma nake hati na thina ukumenya atĩa no waku na mutie murahikania ati kumenya atĩa no waku na mutie murahikania mundu atakimenyaga na wa mundu na kimwiri tigore atiriri ake advise uguo ri ukumenya atĩa no waku na mutie murekirwo gicui hihi aruga ati mundu ucio no waku ati already how ni ndiramakire utagira mwikira gicui aituika aku atia Farothi aruga ati ucio tu wehia nduri no nyende ataririe atiri wamenya atĩa no waku ati nĩ mwĩtĩkanĩria nĩ mwĩguithανĩria nĩ mũkũhikania ati kaida rũgu kwa hamũre banga kũhikania mũtie na thĩna na umenye ũcio nĩ ũtharia ũcio nĩ ũtharia that actually kunu ku advocate ũtharia tondu rĩrĩ the moment muona nake ri rĩu wĩna choice ya kũmũte ũthiĩ ũthiĩ gĩcũĩ gũtirĩ actually Farothi no ya kũhũthĩra kiugo gũtharia nĩ kĩandũ na mahikanĩtie nĩ ũmaraya na Farothi kijuge ũũ ndire wa dada ya meha no na brothers niega muno
onoko nĩ aragia na thiomi ndũkamũtrust ũthiĩ gwake nyũmba onoko nĩ aragia na thiomi ni tũthiaga na tũkadebate maũndũ ma Bible nyũmba kwao kwa brother mũkũdebate nduka ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ngoma nĩ ingagĩra through kĩondo kĩu ũndũ ũcio ũngĩ na ndenda gũthikĩrĩria gataũ ndenda hutie mũndũ 12 ũndũ ũcio ũngĩ nĩ through rejection mũndũ wothe hotekire through rejection aikonda twarĩtwo process ya rĩngĩ counseling agateithio rejection iyo nĩ heaga maroho kanya tondũ nginya hingo ciothe emenaga akamena andũ nginya kono rĩa thũrĩtwo nginya kono no ũrage tondũ ruta na topic ya rejection haha na kondo rwamithikĩria no ũthiũ ũmĩcari hau iho ya topic ya rejection tondũ kwĩ andũ angĩ manjĩtie ũtũmĩra recently nĩ tũrutanĩte topic ya rejection mũndũ wothe wana menũ mũnini koguo kĩũndũ kĩu nĩ kĩrehaga mũrango ngoma gatake advantage through that koguo rejection nĩ ũndũ ũgĩbatiĩ kũrora ũndũ ũcio ũngĩ nĩ trauma na accidents kĩũndũ kĩngĩ ũkaĩ kũhaũre wage gũteithio na nĩkĩo tũkĩhora deliverance nĩ tondũ kwĩ andũ mahoraga makaugĩrĩria kana angĩ makaenja gũtahĩka ciana tũtiendaga cikorwo ci hau aca tondũ mwana ũcio no igue pa anyitwo nĩ trauma ĩyo nĩ ndoĩ maroho manjie kũmũhinyĩrĩria tondũ wa trauma kana mũndũ onire accident akĩringwo kuma hau ndacokanire rĩngĩ maroho magĩtake advantage nĩ tondũ wa ũndũ ũcio so koguo maũndũ mane marĩa ngoma hũthagĩra kũhinyĩrĩria mũndũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ miscarriages and abortions mutumia angĩenda go through miscarriages and abortions age gũteithio ĩkoĩ ndoĩ nginya nĩ atigagĩra kũgĩa nda rĩngĩ ndanaria na mutumia ũnjĩrĩte niĩ nginya tondũ mutumia ũrĩa twateithirie ũrĩa umĩte nda 13 nĩ kũrĩha mutumia tũrahoire umĩte nda 18 yani ũrarĩ na mutumia ũcio nginya rĩu araikara ũguo tondũ nginya ndona ta Ngai ta he ũngĩra njũririe atĩ mũmũnjĩ wĩna mangai nĩ ariga ciama ndeke mwehini mwana na etĩkagĩria ciume nĩkĩ cio ciothe atikabage etĩkĩria hinya ũkĩigua nĩ mũndũ ũcio nĩ arecokia koguo rĩu nginya faith yake gefta koguo kora kĩũndũ kĩu kĩheaga ngoma kanya na andũ angĩ manda go through this mangĩaga gũtĩkwo through na mahoero mũno ũmatĩkaga advantage ũndũ ũcio ũngĩ bũrũthi na no bata mũno there are curses and vows curses and vows rĩ ngoma nĩ hũthagĩra as a doorway koguo no wega ĩkorwo na mũndũ ta macio renounce those things ĩkorwo na vows wamekire renounce them including mũhikanĩtie na mũndũ na mwatiganire na mwamekĩte vows ona toko nĩ mũhikanĩtie nĩ mwamekĩte vows na mũndũ vows icio mwatigana ũngĩaga gũci renounce cina power thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ngoma no cihũthĩre gũkũhinyĩrĩria is a doorway ngoma hũthagĩra then ũndũ ũcio ũngĩ there are cast object and buildings ĩkorwo na object iria nume thĩinĩ wa nyũmba kana thĩinĩ wa nyũmba nume ngoma nĩ ĩtĩkaga advantage nĩ akũhinyagĩria tondũ nyũmba icio he nyũmba twĩtaga haunted house rĩ nĩ nyũmba nĩrutĩrwo magongona kana nyũmba nĩ kwa magongona moru ũngĩingĩra nyũmba ĩrĩa wage kũmĩhoera kana kũmĩdedicate ũkorwo he maroho makumaga thutha tondũ nyũmba ĩrĩa ũikaraga gũkĩrĩ ndũrĩigua broti atĩ mũndũ wothe ũingĩra kũu mahikanĩtie nĩ gũtigana matiganaga nĩ broti tu matigana tondũ nyũmba na ka history ka nyũmba icio ikakokoekaine nĩ andũ othe ni no hiya mũingĩria yo kũu ndũthame nĩ kũru ũndũ ũcio ũngĩ bũrũthi their addictions addictions rĩ nĩ hingũragĩra maroho kanya addiction kĩambĩrĩria ndĩkorwo ĩkĩroho no he handũ kinyaga roho goka kwa na hena spirit addiction kwa mũndũ ũcio addicted ndangĩhota kuma kĩũndũ-inĩ kĩu oguo nĩ mũndũ amenyerire coach pornography ndangĩkoma ta ochete no nginya athiĩ atĩ niĩ no nginya nyũmwe nĩgetha nyone toro na ĩtĩkĩtie ũguo atĩ nĩgetha nginya ndikainaine niĩ nyuaga nĩgetha ndikainaine ngoma nĩ ona akenya na ũndũ ũcio ũngĩ there are fears and phobias guoya marĩa ũkoragwo namo guoya nĩ ũheaga ngoma kanya ta roho wa Ngai ti roho wa guoya so ngoma angĩgwĩkĩra guoya maroho nĩ makũhinyagĩrĩria through that fear ũndũ ũcio ũngĩ nĩ fatigue angĩkorwo na fatigue na ndĩrĩa ndirwo nayo na nĩ heaga ngoma kanya okay so bũrũthi ngwenda kwamba kũhutia maũndũ macio nĩgetha ndarĩrie andũ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ma 12 ũbatiĩ kũmenya magũteithagia atĩ maroho moru kana ndaimono citigakũhutia rĩngĩ kana itikahutia ciana ciaku rĩngĩ ũndũ wa mbere na haha nĩ ha bata mũno is a prayer of renouncing prayer of renouncing kĩu nĩkĩo kĩa mbere
Oko ni soul ties. Iko ni covenant wa mekite. Iko ni vows. Kile unafatana ni ki? Ni renounce. For example, Frodi, no athite kwa mundu mugo. No gitinagio guku. No mene kirege kirito guku ri, kwina those markings. Oh, hena tattoo asoretwo. Frodi ni God against tattoos. Ona kwero atia. Ona muga atia. Ona mugere gucigemereria atia. De masholetwo thutha uyu ui. Masholetwo muno. Dukwisi no me andu murasoma kuwa atina kiria. That should be my husband. Nditole my husband. Kugo tuga Frodi no korwo tuga tere ko na tutuko ne guthii kwa ngoma no wegai no toroko na rasta no ru tuga ni huthikaga ku monitor maroho ni macihuthikaga ku monitor we kugo aikono wa honoka ari ne tuga no renounce nigetha dikistika huthike ku monitor kugo ona nyamu ire hari ari ako wacoretwo te kumenya ri ru ndingihuthika ku monitor kana rigi no thitu kwa muganga ugatinio guku so no renounce uteithio ku renounce those markings to he mundu ragure ni ndinagetio mwiri wakwa wothe ora muteithia ku renounce ondo cio no tumagare na gutiri kindu kiru Farothi especially ne goda huti haha ongihoera satanist kana uhoera mundu illuminati kana mundu ingirete thini wa sisterhood kana occultic world mundu cio no muhore deliverance taru ucio thie turugwe turehoya deliverance no nginya ndithikagiriria no nginya gamba kwina ndege cia guthikiriria riri tando he mundu agent wa iria-ini mundu ra operate na marine spirits agireho haya nigetha tumuhoere mundu ucio already rigi na push pins ekiritwo rigi mundu ucio ena markings rigi mundu ucio ena thadai rigi mundu ucio ena ngothi gitari yake rigi mundu ucio nekiritwo gutu gitari gwake rigi mundu ucio ena igego ritari yake so meaning kire gitumaga monitore ne those markings tano thikiririe ngoma muthio nigetha kumenya ndakorire no nginya kumake no kumake kiroto-ini akumake physical akumake utekwenda no kiraga onda kui ataikui gwira Farothi ngoma ndagitho taru huthagira makio gukumenya ini taru ndugikara hawe ciria ati gutora wa Nyambura thika na ndonaria amenye ndangimenya aca amenyaga waria koguo ngomendaga warie na riu nikiona no ire murata waku korwo nake na ndowi report imenyeke na nikio tufati gukabanga nginya meri itu na mibango itu nigetha ona ngoma ona menya ari ndikahota uko block kana ukugiriririe na mbe koguo ungihoera mundu uri ngirite kwa ngoma none those markings ugedaigata ngoma wena authority no iguthie no igucoka those markings danari na once na inge we mwenyewe ciekiritwo hau akiendaga koguo ri ndina mamuna kogwigita daimono ndamuingata nekiyuyu ciathie those markings ikuhuthika kumuhinyiriria koguo kira fati gwikana riri afati kumuteithia ku renounce na ni andura mano kama hono maigua tutithinge mundu ku renounce koguo cokera tha wakwa ndetigithukana na marks ciothe ndanekira ona tatu ciothe ndanekira nigetha ngoma cikuhuthira tando na muhoera atigwo na those markings ari hinyagirwo ni daimono na ni muhonoku tando wa those markings so number 1 is a prayer of renouncing. That means koguo we ona we muhonoku no hinyirio ni daimono tulikuwa bete ya honoka ni uguo kana metikiti wa honoka we bisawa wekate wa honoka no na ru kwitiki uguo ni imwe ndo we taro Farothi kuwate dai si Satan yekuo ndogio Satan ndari kuo ekuo daimono ciekuo wacha imekuo masonic mekuo illuminati mekuo that's the thing kile bati menya tiriri bati gedoria but mandiko mugete atia turathomire hamwe thonyoge nawe ndungata ya Ngai nene muno yetagwo Paulo iria huthagirwo ni Ngai muno iria huthagirwo ni Ngai muno ai naki na muigua nare mutumwo wa mucukani ucio ni Paulo alafu owe Paulo gatwira atiriri turogana maroho as long as we guku urogana maroho koguo Farothi ndugiwa ati watukire immune atero niye gutire daimono ingigora gutire bishop gutire aki bishop utahuranaga na daimono na ndukana henio ona remo gatu gutire daimono imaitaga utuko magakwaria kana bako gaticio niki Farothi tajira mundu arakwira atiriri gutire daimono anyuo muthenya niki gitumaga anyue na neti ya Ngai tio mandiko mugeterete riri aria maciaritwo ni kiugo matithia na mbere kwihia no mekore magomagiro-ini no matithia na mbere koguo matiohagwo ni wihia that's the thing no nikikira tuma mundu uyu atuikite addicted to pornography nikikukira mutorira handu hau akire daimono that's the thing so number 2 na hani hafata muno number 2 destroy occultic items
Yes. Destroy occultic items. Aikoe kindu ki nyumba yaku. Ni ithe wanetwo kwa mchawi. Kana ni kugura agurite. Kana ni koyo wahetwo. Na nikio ngo mahuthagira. Gukuhinyiriria. Bũrũri ũngĩ agwĩtia nyũmba no ũrĩhinyagirio nĩ maroho. Aikoe ngirathi ĩno nĩ monitaga na nĩ njũĩ kũrĩa ndamĩrutĩte. Bũrũri wahonoka no mĩige hau ngoma rĩhũthagĩra ngirathi ũkũhinyĩrĩria. Tondũ already wĩna indo ciake. Aikoe ndĩna nguo ndekĩraga ngĩthiĩ assignment kwa ngoma. Aikoe ndarĩ agent na nĩ ndahonoka nguo icio bati icinwo. Aikoe kwĩna mbete kego heru ngerekano. Tondũ ndũrĩa mangĩna lesbian rĩ ile matirĩ nginya tu ona kĩrĩa ciao tuwe no uma na ciũrĩo nacio nyũmba ngoma nĩ kũhũthĩra indo icio nĩgetha kũhinyĩrĩria. So ũbatiĩ ũgete destroy them, ban them, cicine. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Atumwa 19 maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, achawi arĩa mahonokire hĩndĩ ĩrĩa Paulo ahunjagia rĩ indo ciao mabuku mao nĩ gũcinwo macinirwo. Yeah. Ũguo nĩ wega tũmenye nĩ gũcinwo. Kũu aikorwo we mwenyewe nĩ ũrathikĩrĩria haha na warĩ kwa uganga na warĩ kwa uchawi na hena indo wanetwo kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka cicine. Tondũ wa gũcicina kuisha. Na hane ho nguga barothi na to occultic items ona indo iria wahetwo nĩ boyfriend aiko nĩ mwatigania nake. Tondũ as long as wĩna cio no ũkũmonitwo na ngoma ĩgũtĩka advantage. So ũndũ ũcio ũngĩ no wabata mũno nĩ wega mũno haha na nĩgetha mũndũ wothe ũranyathikĩrĩria. Koguo ũndũ wa kerĩ no destroy kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩrĩka ũgĩebutie. Kĩndũ gĩothe ngoma angĩhũthĩra kũmanipulate ũgĩebutie. Eke gĩcino kana nĩ nguo kana nĩ mbete kana nĩ kĩcina kana nĩ kwa mũganga. Tawe mũtumia ngorire akĩnjĩra atĩ athiĩte kwa mũganga no nĩ atigire no heka nyũngũ anairwo no ndarebutia. Ũcio ngĩmũhoera ndaririkana ũgĩtũhe story ũrĩa nyoka ĩrĩa wamwĩra kwĩna kazi no ũcio by the way no ũcio by the way. Tarĩu nĩ ndakwĩria atĩrĩrĩ mũtumia ũrangorire ona gũkara ũcio tũrĩke maũndũ macio mahoya. Mũtumia ũngĩ aranjĩrire gwake rĩ marehete indo cia majini kũu nyũmba. Tathikĩrĩria aĩkorwo nĩ arehete indo cia majini kũu nyũmba rĩ rĩngĩ na gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩa jini rĩ kegũhe ngerekano ndũrĩigua story ya rĩrĩ atĩ mũndũ fulani nyũmba ĩrĩa akĩte rĩ akĩte na majini na nĩ uma kwa jini ithe no nginya nyũmba ĩyo kĩhĩa ona ngari ikara nĩ ĩrahĩa tondũ maroho marĩa rĩ nĩ mahotaga gũkinyĩra thurundo iria. Na nĩkĩo ona ũngĩhikio ũngĩenda mũndũrũme na nĩ wa masonic akũhe ngari ya masonic no rĩ kuma thutha. Kũu indo iria no nginya idestroy. Number 3, fill the spiritual void. Fill the spiritual void. Ndũgetĩkĩre thĩinĩ wa ngoro yaku kwage kiugo. Tondũ tuonire atĩrĩrĩ ndaimono ĩngĩingatwo rĩ yoka gũcũthire thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ kana kwĩna kĩndũ kana gũtirĩ. So aikono wahoerwo nginya deliverance. Aikoko maroho maingatwo. Aikono wahonoka wage we mwenyewe gwe feed kiroho na kiugo kĩa Ngai ndaimono no igũkora. Tondũ ndaimono tigo gwĩtigĩra tondũ wahonoka. Ndaimono cimakagio nĩ mũndũ ũrĩa wĩhithĩire kiugo. Daudi oigire atĩa nĩgetha ndikehie Ngai rĩ ndahithĩire kiugo kĩa Ngai. In fact ũkĩhonoka ũkoragwo wĩ very fresh. Ona kĩrĩ mwana maandĩko maugĩte mwana wa kĩroho. Na nĩ wega barothi ndarĩria haha gũkorwo na iheo cia kĩroho ti kũgimara kĩroho. Kũu no kũkĩhoera andũ makĩhona no meke deliverance no mwana wa kĩroho. Ndũmenyekaga ũkinyĩte ha kĩroho na iheo ũmenyekaga na matunda. Kĩrĩa kĩronagia mũtĩ nĩ machua nĩ matunda. Nĩ matunda. Nĩ ma no ti mathangũ. No ũrume piũ no nĩ kĩana. So koguo kĩrĩa gĩgũtũma machua is the word kiugo ũfeel void yo ya kiugo thĩinĩ waku. Ũndũ ũngĩ wa kana testify of your deliverance. Wakũrwo rĩ thi na mbere gũtangatha wĩ mũkũre. In short ndĩrauga atĩrĩrĩ bũrũri tũtingĩkũhoera thaa ici atĩ maroho nĩ mauma arabu hwaĩ-inĩ uge atĩ no ndĩrĩ onamo. Ũmbũrani rĩu ndĩ mũhotani anjie kumbũra deliverance yaku anjie kumbũra ndĩrahonire. Sometimes no ũkorwo nginya ũgĩturwo kũgũrũ no ũgĩtĩkagia ni kũgũrũ kũu no kũratura ndĩ mũhonu tondũ kĩrĩa ũraria kĩna hinya mũno. No na ici ũkĩhũra barothi ya coke wa ruanjie kwaria kana nyanjĩgie kwaria atĩ rĩu niĩ ona nĩ ndĩretiga tondũ ngoka gwitũ tũhoya rũcinĩ ũgĩcoka ũthiĩ atĩ nĩ gwitũ atĩ tukũ
Ufathi kwaje kumbura ateriu nie ni ndiretikia ndakoma ndigwitwo ringi. Ona kwa bahati njuru waitu ni ndiretikia ni ndirakurirwo no hindi yo ndaitu. Kana ugekwo deliverance gakinya haria toto wacoka munjie ndona ndaigua kitu. Imagine. Ndio no marangora. Ikuja ndakimona. You're supposed to have a walk of faith. It did the horror maundu macio mathira. That's it. So na ajia kumbura hotani. So no wega kwaje kudiclare deliverance yako. Speak your deliverance. Miarie nigetha one hotani. Undu cio ngi nano wafata muno. Be filled with the Holy Spirit. Iyurio na roho wa Ngai. Tohonoka tukona roho mutheru wa Ngai. No tuthie na mbere tukiyuragio na roho mutheru wa Ngai. Ere muthani kuyuri na roho mutheru wa Ngai. Niki tandu roho mutheru wa Ngai no totongoragia. Roho mutheru wa Ngai niwe mwarimu. Ere muthani jihoria ringi. Henda ndainyarikire message ruci ni rwageni muno. Ati muhunjie turike fatini turai nayo. Ndirigire tunjerie na thiomi na hwae niguo ndireyuririo. Ndurite miaka mingi muno ndirire ati uria ni silent listener tafadhali. Ma silent listener siginya faru. Andikaga ihinde imwe. By the way no ugekore ukandika. Ni gakiuga atiri ndirio kuonania ni silent. Ugaturaga wikuo. Yes. Aigua tene tararia tene silent listener. No hwae niguo reyuri na thio. Ati aciaria. Ni ndararia ringi. Areyuririo hwae. Si ni niwe kwira muthani jiuria na roho. To hindi ingi ni ko uritwo ni hinya. No roho mutheru wa Ngai akuyura. Tu ndari ugo niguo tarajia kuyurio. Oh my God. Ni tando wiyunitio bũrũri he mũndũ wĩkaga ti tando wa hinya waku tando wa roho mutheru wa Ngai. Roho mutheru wa Ngai agaguteithĩrĩria agagukinyũkithia agotwara tu another level. Koguo nĩ wega ũmenye ĩra roho Ngai njihũria makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ, avoid an obsessive interest in demons. Kĩnjokere rĩngĩ, avoid an obsessive interest in demons. Bũrũri tũtingĩkorwo mũndũ wa daimon tu naye tũmũteithie arabu hingo ciothe rĩ rukuma hau na nitumuhoera rukuma hau nginya speaker ono daimono runi tigo tuko obsessed na daimono runi kiri ndo horo tigo obsessed na daimono tiginya ngirathi yago na no igeri ha muico ine pastor anyenjeiria ndona pastor ndiakora gointete thimu uguo ngoma yako itheria thimu ndigwa birika ima iguru ya hura thi na ti kawaida kwa ndimigagirira umeja tiga toguo mwana ariririe tuko na no twana tu ni turiraga ona niri na twana tu na ndimukumi ngoma muno na kana kanini kwacha kaise jibulire wake nduma mwega kwa tigo guo kwa uria nyoni yakigarura ni ngoma so tuka obsessed na daimono kwa ikono ndo tuka free tuka obsessed anakorwo ndari ona nyenjeria nene ona thuthu ni icoke cema ina teo nene ni uguo ihe cia kumbuka cia mathagu arafu tuga tere marodi si hede ciana ciere weru-ini ri ciero mone nyoka iria cia marumagari macurire nyoka ya gicango makirona warumwo ri ndugacuthirio ya kuruma cuthirio ya gicango wacuthirio ya gicango ri niguo wahonaga. Koguo the more you concentrate no ria ngoma reka wage gucuthiria Kristo you miss a mark. Kiri gituma ndingo mahinyiririo muthi na mage kwa mukira complete deliverance mohoro fiu ni tandu o muthi macuthiria kiria tu na no hane ho ngoro aginist tandu o muthi no thie kwi munabii baruthi te munabii baruthi ngore te niki kukira kuria rucio thie kwi munabii wainaina nigetha ko niki kira kuria yani urenda kuigwa more of demons uri reka no ndenda kuigwa more of Christ uri ragwikira ndenda kuigwa uri Ngai akugitirite na ngukwira baruthi umuthi twanekora haha teginya rathi kwa deliverance wacho gathi hange nigetha wiru kana irathirire koruga ate we uri kwa deliverance da inyanya wi kwa mundu ungi dai komi ukona famu kana iria ni thirire ini kwanje tigo gukonfirm kana uria werirwo ukwira uguo alafu wero uguo ri uria hoirwo ni ciumire muturiro baruthi no awitikio so you are supposed to believe etikia no horo etikio ndu cio no athira etikio ndu cio no gukora ringi etikia ni uragia mwana etikia kiria kirohete wira waku to no ahoerwo wira ni ukugia etikia visa to ni rohetwo na ni kwahoerwo visa ni kwamukira etikia muthiro kunde kunywa ringi to no ahoerwo o kana ahoya kana we hinga wetikio guo no tiko no arike kuhinga muthi witu hoine testi nauma ndaitwo kuga no witu na ni rahoire tiko witi nauma asa ofati gwetikia ndahoire ni ciathira onako ne ndaitwo ni counter attacks tigo tuko obsessed na demon concentrate on a Kristo mariko mugete we are being transformed from one glory to another through beholding umone ni umona akada monaga ewa nataka kuingia agua hau muno
ha kiria obsessed yani kwenye na ndo igimo na hau Fred koja adu la mana mera ke mana menya go in quote kwa nafi Jehova no be othiaga guku gacoko gathie guku gacoko gathie guku koja ugathie ukahahurwo we koja we niko kuguaga we kana ngai wa gutha niko we kawe goka angalia ni huyu alikuwa anaenda nyumbani kasikia tu kitu kimemwambia apitie hapa huyu ni Mungu amemuokoa kwaje ndio mimi ndio kiuma wega muno na kwanza nilikwambia wewe utoe dhabihu ukakataa wewe utakipata number 7 avoid any contact with the occult from the doga haro mothe ucio thie kwa mugagaro ucio doga haro diversion mothe ucio thie guthomba guoko ando the kio doga the kire rufuma da occult avoid don't go those places don't go to diviners don't go to the sayers okuharo mothe hani no kigira mondo moko haha athi kwa diviner ucio maramo ucio megucoka we I call it a complete deliverance avoid contact with them don't go tio thikana ciao dama ugithi guthomba guku atia na ni wendo tuike free maroho mare no gucoka megucoka ugituika ati umuthi no ateithia na ucio ko muganga ati nigetha nyite muthiru wako ndakaiywo maroho no megucoka so avoid contact ya andu acio maundu maria mothe avoid guthiko andu maragwitiria andu aria makuire necromancy avoid those things tado maundu maria Bible iregete adiciagia andu angete nita kurigwo kana nitaki rĩu ngĩthĩwĩtĩrio mũndũ ũrĩa wakuire atia nimetanagiria tawe mundu ana kuu gwitu nita mamu wao na okahogitine na makaria na kamwira uria gwika kamwira na kamwira uria gwika avoid odo cio na ha ne havata muno submit yourself to God and resist the devil nugo James yugete ko no ginya we ne are kwe Ngai ukoro iyo mogo thikiria kwe Ngai higo cio the musukani rehe modo make resist regana namo in fact the Greek word for the word resist is to resist forcefully na ni present continuous tense tietene ku resist once ni regane Satan yakorehera kore dogotoria we ni ugukua ona kurehe iroto resist ni ndigukua ne guthi na mbere uka resist you submitted to God no ne anete kwe Ngai continue resist the devil ona kwa information ihana atia ona kore kihiko ikinege guthira ona wona bisa ha muthuri atene andikire kiria text resist no akwa ya wala ndo igwala Ngai ati ruga atia ini mukire ndu thaici tiga muthuri ni message na ni message tu na rikino magari ni ogweterite ru rimwe no kamutiga we cire ndekotageria na mundu ungi Kama nilipelekwa kwa mnabii na tulikuwa tumetoka soko Makogeni kuingia tu aliniuliza wewe umekujia nini wewe na huku sio place yako kaniambia toka uende sitakuhudumia na kwa maana ndio mondo gwa yai ati wewe niliambiwa utakuja umetoka wapi nilikuwa na tu kija na ni Mungu tu amekuokoa haungefika hiyo gari ulikuwa umekuja nayo wajira wapi hiyo gari ilikuwa inataka kumuua nikaisimamisha ndio maana umefika Nigegwire nilike turathomithia nigetha andu magena knowledge yes to knowledge niyo tu urabatara muno icio ni sarakasi tanu frothiri gutire mundu ngikuhenia no manya andu aingĩ aya magucagio no arata let me tell you friends gutwarana ana nduria andu amurimo guconnectwo ni guconnectwo ni arahoire kiguitumire namba nigetha muhurire mwike ati kwaje tandu ona ati ndokihurira ati baruthi oko connect na kevas ndonekaga ona ndanyitikaga ndoyaga thimu mundu ngiranjiria ndiriri ati nguhura aria muico
Riu hindi agagithie agacoka gucoka kurio wewe utanyitekanaga ugakenyite. Imagine Hindi wanyiteka uri onete. Ugu ati na he ungira huririo ugu ati ni ndi atiganite nawe ndigo ati ndigakora ringi no uria nyonete ati ati gatagati ne ga atiga kuhurira atanyitaga ri na haha ri he nana. Gay. Yes. Gawage. Gladys Bata andika message ya hinya muno haha ati hapo kwa message Reverend karibu niende. Reverend, you saved my marriage. Wow. Gukira ndo thaisi maumire kihiko ntando message imwe. Tendo ni andikire message ukiuma ugitiga muthu ntando message yotu. Oguo Ugethi ukimota kandikwo. Bene message imba ungefanya kana kwa jawe ni message ile ngoma yako bekishona kuko ngeno igato no ikandikwo ngwira haha no neno yakwa faru yandikagwo nginya fani runa fosi igirona ngari kai mwathani ngai mutumi ino kiria rutando ne sometimes message niko si nyingi kuga munegera thimu imwe ndeithie guthoma message kugo na nigwira my wife ne na password ciakwa ciothe cia thimu ciakwa password ciothe na nginya cia M-Pesa sinegera mundu ra qualify kiatha ba qualify ga hau Odi rado vanenge we ate sinegera mundu ra qualify okitiatha ma qualify ga hau no tukutaka challenge yu atondu ni kura kirore muri haya tondu neta we he ona ataneta thimu ino uririkane ithuĩ tũtirĩ atungatĩri no korwo nĩ raini ya atungatĩri nĩ wega tũkũrane haha tondũ nĩkĩ ũrahitha thimũ-inĩ nĩkĩ ũrahitha thimũ-inĩ ndũmũnenge arabu kĩrĩa ũramũhitha rai no arĩonaga akĩnĩ amadiru na diru ya milioni ĩmwe mũtumia mĩoria kanjege hĩru graduate rĩu Farothi diru ciothe tureka mutumia abati kumenya mutumia abati kumenya diru taru tugibanga thini wa kumanage mbeca nene menyaga njira ciakwa cia kuingira mbeca ni u kabisa ni guthiaga u koguo ri password ira muhithira yake no na hau debate yo ndingirika debate yo ne ndito piu tondu na me haha matingitikira kunera urwera atumia kwa zamani ya thimu ciao password ni na cia mutumia kwa ndamwikirire ni ndamwikirire kwanja nini ndamwikirire password ni ndamwikirire na ndakwa niwe ciakwa ndakora nginya M-Pesa niwe nginya pini M-Pesa tetuko wibagoro ni wonde habu akavira ati nginya ATM utuko wibagoro ndio kidire ruga ati mimi naweza taka password na pin na wewe unaweza peana zako because hapo ndio shida iko hati haho gwa Ngai Aigua, passwords are for qualified. Why saying from Farothi? Tero katope kio. Tope kio reke nguire. Ndingithira. Tone ndito. Tondu mundu gutuika ati nira qualify kunengero indo icio ciothe. We've seen cases cia mundu nginya akigeria kuragithia mundu wake nigetha eke riu tocio no unengere na Farothi mutumia uri ngimugitha password no ari memenya manzi menyaga ari gicothiria hindi moguo agikira na kwaja mame mu moroicaga na ihenya muno no ari menya so wathie kweyoga ona tigo guo ona no kuigire kende uguo akwire atiriri na kenya muguo tumiru na hingura one ngume ndiramenya akwe ko nginya hingure oigete uguo na atisha kuga ati ni ani kukarora ndungihota ikau hinguragira hau ndirakora no ari menya na wathie kweyoga bafu no ugithiagire na thimu to no uri mundu oigite pin yako siri yako ni atuhingicire anatia na thina Farothi ni ndio na hena thina point yo thina weha mutumia akiri part of you mukiri kindu kimwe mutukerere na no ena pin ya ngoro ko ona icigira kineo aiko ni wete ngoro ri no pin ya thimu reke tugie atiriri it's for the qualified riu no wa qualifications ni ho turiuka gutariria itu ni uri tuhe thiri
Urone ni Gladys Maina. What are the qualifications? Nĩ tũrĩcitarĩria haha. Rĩu tũkarehe arĩa mahete atumia ao na athuri ao matwĩre qualifications. Ũmwe wao arĩ Reverend. Niĩ ndikona thĩna na horo wa password, gũtirĩ password. Ndakora thimũ ciakwa nĩ nyingĩ na gũtirĩ atoĩ. Simple. Nĩ tondũ ona wa mũhitha no akomemenya. No na nginya arĩa mahithĩte me haha nĩ moĩ, no na atumia anyu nĩ moĩ nĩ kũrĩa matamwĩraga na nĩ marora messages, no ngĩtĩkia nĩ marora messages hĩndĩ ĩrĩa mwahĩtania. Ũkaigua heka message, ũkaigua kau akoneire ha na ndadirĩtire. Na mimi ndukũ icio nĩ ũkĩrĩ kũdirĩte message thĩna. Delete for nginya WhatsApp nginya kĩ. Na mimi ũngĩkĩdirĩte no ũkorwo mũndũ ũcio WhatsApp yake no ĩrona. Rĩu kwa njereke nguiri. Rĩu mwĩre gũthũkĩte mũno. Na ndeci nĩ ngoma ũthugundĩte tricks ici ciothe. Reke ngwĩre, ũrona hau tũtige gũtenderia mũno hau tondũ nĩ hena debate nene mũno hau. Twĩ namba mũgwanja. Tegere. Namba mũgwanja no wa bata mũno baro no wa bata mũno. Have a time of worship. Na ndenda kũmenya na maũndũ mere worship and know him. Yeah. Ũthathaie no mũmenye. Nĩ tondũ he ndaimono ciũbutaga hĩndĩ ya wathathaia. Yes. Kwĩ bara ya kĩroho ĩrogwo na kũgoca na gũthathaia. Nothing else. Na nĩkĩo tugaga hingo ciothe nginya ũrahoya. Ĩkĩra that mood of worship. No tume isi spirit nĩ movaga in sound. Na nĩkĩo tugaga ũmũthĩ na ndakũrĩ haha nginya hĩndĩ gĩtwarĩ nawe haha. Ũngĩkĩra movie cia kwandĩkĩra harĩ gĩsound kĩrĩa gĩkĩragwo nĩkĩ gĩsound kĩu he ũndũ kĩonanagia he gĩa kuonania danger he gĩsound karonania wendo koguo hena spirit yũkana sound hena gĩa suspense yes hena kĩa gĩa gũcokia mũndũ hakiri thutha kabisa unaona wĩkĩrwo no kũmenya already ũkĩwatch ũramenya he ũndũ ona tũkĩra kũnio danger rĩgo ukamenya aha au goti kwega nginya ũgeka atĩa the same case surprise hĩndĩ ũrathathaia ũngĩkorwo nyũmba gwaku ĩkĩra rwĩmbo rwa worship ũwĩkĩra rwĩmbo rwa worship rĩ ũcenjagia that atmosphere rĩngĩ no ũkorwo kwĩna ũritũ rĩngĩ ndũgũmeprenterega ĩkĩra kahora watũgũ gũthaka gwa kĩgoco rĩ he ũndũ mũndũ akimbu rĩngĩ twist ũigua andũ othe nĩ makira tarũ kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩrĩa kĩaringĩkire andũ arĩa mokire rĩ magĩtũgũrĩra saxophone rĩ ira he presence kuu ndĩrakũra rĩu ĩrahũrwo kũu ũntũroni mũndũ akahũra ndako ĩrahũrwo ũguo tarĩu teire ĩrahuha guo kaigua na sound kau na nĩ ũkũmenya nginya ũmũthĩ tũkenda gũsurprise na birthday no kana kau kahuhwo gakwĩnĩre happy birthday nĩ ũguo koguo inyuĩ mũrahoya angĩkorwo nĩ ũguo to ũmĩirwo ĩkĩra gaka worship kaka saudi gathi kwĩraga gaga saxophone akauntu ikua mikabe ĩkĩrĩtwo nĩguo atuwe kĩũndũ kĩho ona supermarket ũkono twĩkĩrĩirwo tũingĩra supermarket kaigua tũrĩ na tũrĩ bothi ũguo ĩni nĩ wega mũno worship akĩrĩ nĩ ũndũ wa bata mũno ũndũ ũcio ũngĩ apply the word and the wisdom of God ndikana mũgũra ndauga apply the word of God and the wisdom of God tara he kũndũ kũguo tarabatara maũndũ mangĩ marabatara tu ũgĩ ndũngĩrwo nĩ mũndũ nĩ pastor atendria kũhoere rumu hau ndũrabatara roho arie ona mũkawa-inĩ rĩ that's try to avoid hau harabatara wisdom tukaga nĩguo kagĩtaraire nĩguo no rũme nginya Jesũ ugire ndona Saitani haroka ta rũheni nĩ haroka ta rũheni so maũndũ mangĩ nĩ wisdom maũndũ wĩna wisdom maũndũ mangĩ ndete roho njarĩria roho ndaragia maũndũ mangĩ ũbata ũhetwo ũgĩ ũhũthĩre ũgĩ ndũngĩnjĩra atĩ ndĩnyita brother ngamũhangĩ gĩkana kenda gĩthana ũguo atĩ roho arie kana kĩrĩa wĩna feelings how nĩ wisdom ndũngĩnjĩra atĩ ũramitĩra na brother ũgakicaga brother every time that's how do ũbatara roho arie how nĩ wisdom nĩ ũru wa handĩ gwĩka ũguo handshake ngĩkĩra ebo ti handshake ĩyo nĩ hagi so koguo rĩ ũndũ ũcio ũngĩ wear the full armor of God I cannot complete now full armor of God matharaita na gucia bũrũri tũrutani ũhoro matharaita haha ko ndirahetia no ũmĩethe nĩ ya bata mũno matharaita macio mekĩre
the helmet of salvation, breastplate of righteousness, ikira matharaita macio mothe. Wewe na matharaita macio ni ugutoria. Korwo na matharaita macio macio mugateithagia. Na matharaita matumekeraga atia? Declare audibly. Mwathani ni wega. Ndekira gituko kio honokio. We muhonoku, but it's good to declare. Hede wa declare matharaita maria wamekirari in the order of the spirit. Ngoma igioka ku attack cio naga wina nguirie cia bara. So ikira. Tagatha ndekira irato cio honokio. Ndoya gituko. Ndoya ngo ya witikio. Hede wa tagatha uguo thini wa thi ya kirohori. Marahoma mara ku attack monaga wina kiria. Alito hamwe eyo ni akigana riu. Keep the right company. Keep the right company. And stay in fellowship with God. Arataria we nao. No matome ngoma aguthakire kana kuhinyiririe. Okay. Koguo hakikisha ni waiga company ya andu aria magiriire. Ni ungenagia muno. Ni ungenagia muno tondu he arata wateire. Ni he arata dateire. Twathia nao misamanio. Na andu ni wega ma understand atiriri. Tu arata Matthew ni ndamateire. Matthew. Ya kweheragiria kahora. Fata ni utwitwa. Na no gatumere atiriri. Kurutia mutati gwate no roragia nake. Muno akore no ari nake. No he handu mwakirite nake. Riu utangiki. Ona ni afiraga he undu mwa na tike oguo. So koguo touga keep the right thayu mehera. Tiga thayu. Ona ginya kiria. Ona kira ko tamenyire ginya wakiria. Kinya gwicokaniriria. He arata tangitonga wi nao. He arata wanangaga mbeca. Niki kigothora kugweta. Ilo kinya wakihotira kinya gwibanga. Ndo na kinya studio. Please ukiona mundu ucio nona. Ni hana tararita ni taroti. Ni taroti ure wari gitambaya no mekiwe ro tuminite gitambaya. Matigana Ibrahim ukihota wika ati. Taroti. So company andu moko nao. Ni amfata muno. Wemenyere piu. Na ndetike ndu cio ndu wa mwiso kwa ndirahitia. Cio ndu wa mwiso. Na ndekeri na kuga atiriri. Understand the power of the blood of Jesus Christ. No matter kirege nduragerera. Menya hinya wa thakame ya Yesu Kristo. Watoria. Ifrothi ndarikia. Ndageri goteng'erera na matha wega. No we matire ma guikarira. Gato ne ngumenya kiria. Baide wina maundu macio twatariria. Ni uguo. Na maundu macio mothe ni maandiko ni producer. Ndakimona haha, ndekona me haha by the way. Kowe kondu na maandika. Wi na bahati. Ona wi mwandikire. Mwandikire ha. Ona thaici no. Ni gucoka marengwo kando. Mekirwo kure gwa Farothi YouTube Shorts. Ona ndireciria atiriri haha nona hena mirango no marengerwo mirango kando marengerwo comment kando at least wow nitukugite andu mehari ni undu wa mahoya tondu aria yahoya umuthi ni mukuri haria twambiriirie haria turakarire Kiria tumone ndataria maundu ma mothe na ndama simplify na ndahakisha no ginya tumarikie. Na ndecira Farothi ko tangĩnjĩtĩkĩria atiriri Thursday aikoko na mũndũ wĩna na ciũria cia ũndaimono tiga na iroto cia ũndaimono cia irumi cia maroho no wende kũmenya tukona segment tucokie ciũria ciothe mũndũ ma ndaimono tũtige na kĩrĩa no kona cio no ũrie by the way alafu tukona segment ya mahoya ti dakika ithano mahoya mahoya ma itha igima. Nigetha at least nigetha ukohena ndu kugiaga. Tafadhali ti roto. Tondu mairoto ikoci nyingi ginya. Nituri mwira riria muthenya. Iroto nituguka. Nituri riri maroho uhoro maroho maya ndungimenya haha uhoro wayo irumita ici. Ono ni jirani wona akehinyiririe maundu macio. Yes, tokinya ukone we. Ona maundu ma turari hai tokinya ukone we. Tokwira maya ri by the end maundu maya ningira mundu ungi. Na nariko mo oya link teno. Utumire friend yaku. Nigetha ateithike. Te imagine uguo waigwa murata waku igwite muna link yo. Aigwa uguo. Thank you Gladys Bata. Kutoka nijue Farothi and then our reverend hata nimetajirika. Na we ne ma.
Hey. Harata ni hega we. Ona erogo maginik. Since nianze kufuata Reverend Kevas, my life has changed a lot. Kigo. Mary James badikani na sio dreams tafadhali. So lakini tutekerie Ngai na tuhoe. Kile gothe kira kugia kana maraho moru. Itekerie Mwathani. Na gine kuhotanira. Na gine kamodo mega. Lakini tuhoe. Mwathani turagutea ni tando wa utugi waku, ni tando wa maigania maku. We niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe utorio witu, we niwe magania maitu. Tona gweta muthamaki ugatuigua, tona gweta muthamaki ugatuthikiria, tona gweta muthamaki ugatuthamburukiria guoko gwitu. Kwina ndo mona ciana ciao, destiny ciao ciana iyo, agi muthamaki mona ta madaivatiro miturire yao, agi muthamaki mona mawira maoria mohirwo, maroho mothe makoretwo makigia andu baba, ndaikini no ndaigata maroho macio mothe, ndohorithia ciana muthenya wa mothe, ndohorithia tumia muthenya wa mothe, maroho mothe magiaga andu tuku, maroho mothe makomaga na andu tuku ndamaigata, maroho ma incubus na secubus muthamaki ndaregana namo, maroho ka komonitado tuko familiar spirit territorial demons dasikiria in the name of Jesus Christ agimutha makimeha makomaga magekirwo maxi no miri yao. Jehovah, I approve those demonic markings, I approve those demonic markings, Father. Da munyoro maxi cio ciothe ndatagatha ni mohoro agimutha makimaikeirio mirimo thini wa miri yao, ndaigata mirimo kuma ruciro rwa miri yao kinya mutha makiragia kuguru, ndatagatha mwaki wohonio thini wa riera riri, ndatagatha mwaki wohonio thini wa riera riri, ndatagatha mwaki wohonio thini wa riera riri, ndatagatha mwaki wohonio thini wa riera riri thini wa ritwa Yesu Kristo. Ndaigata diabetes, ndaigata cancer, ndaigata stroke, moruo mothe ndamaigata mwathani kundu guothe andu amahutetie kora matura, ndatagatha ni mahona, ndatagatha muthamaki ni mahona, aria maraitagwo tuko, aria andu irathia miri yao, aria muthamaki mairaga nginya thakame. Jehova, ndaigata maundu macio mothe, aria miri yao inungaga mwathani, aria maigua Jehova maundu matagire thini wa miri yao, ndatagatha ukuri waku, ndatagatha uhoti waku, maroho mothe mahinyagiriria nigetha matikaige biashara, nigetha matikahikanie ndamosharaba, ndaigata maroho macio mothe, ndaigata maroho macio mothe mwathani, ndaigata maroho macio mothe mwathani, ndaigata maroho macio mothe mwathani, ndatangatha ukuri waku, ndatangatha ukuri waku, ndatangatha ukuri waku mwathani. Aya ni mohoro aria marenda gwaka nyumba ni megwaka, aria marenda kugura broti ni mekugura mwathani, aria marabatara financial breakthrough ni mekwamukira, aria marabatara muthamaki wa thomanikie nyumba cio cia kwamire ni megusirikie baba, aria marabatara Jehova magie ciana to mahingurithia ciana to no wikaga twatangatha hote na magania maku. Aya ni macenjia na no maririkana thini wa Yesu Kristo tohana twetikia. Amen, amen, amen. Wow. So thank you so much. Ni undu wa ihinda riu riega muno. Grace Gaps Njuguna ni niece wa Penina Benjamin. Wow. Na yatwikire mumemba nikio rona ina njata haria mwisho. Ina Gladys Battery ende zado wena tisia gwikeria kiria. Oh. Cia wikeria kura. Wow, that's good. Ni gucihuthira cieka ati haha. Na gwikeria ka message ngonie ni cigana. That's good. Wow, ngwici ni hinda riega mwitugirite ikereka riu ringi, ngwici ni hinda riega ria kuruta offering. Ni nyenda ku advocate ngwici othe tuoka twahunjia haha ni korwo ari njira njega ya kigongona na kuruta offering nigetha rituike ritikiriku. Koguo kuhuthira namba eno 0726 511 792 0726 511 792. Doshokoro ni mwega 0726 511 792. Kuruta Peter Kenothia Karanja doshokoro ni mwega 0726 511 792. Haya, tugikiria ndugaye guthie kuraya tondu ndina ageni eri abata muno makiria ukonge karibisha ha turiona Reverend no aga wigue kiria mena kio no aga wigue Ogo makigira haha. Turaikiria oro ndagika imwe producer kuhe advert na hihi slide show nigetha within 1 or 2 minutes tukigira haha
tukomba guikiria ukiruta muhothi tombe tuikirie ndagika oro igiri coke tucokererie ku ndukaguthie haraya ona ndukagunyeganyia mutambo tu ona ndu uraikia kura fact ni gwenda wikaria kura o bado no wega mwikirie kiria akona gathimiro show-ini ino ri yes nduikirie baruthi wa thai ikia kura na guikia kura ni raithi ni nominated as digital personality of the year 2023 ni andu maretwo Mirori Awards yes ujikiria kura ni raithi kuhinya *483 *483 *733 hash jokera ringi *483 *733 hash warikia gwika uguo ni gwitio nominee code na niyo 720-903 iyo niyo nominee code wetio nominee code ni ucoka itio wikire wikire vote irio renda no wikire vote icio cia to nginya twetirio kini votira ugekira vote imwe igire after okona rathimu ikira kindu kiega ikorwe ni ta gift ya baruthi koguo no wikire vote igana rimwe no wikire vote 50 no wikire vote 200 na vote imwe ni ciringi 10 koguo ta ugikira vote igana rimwe icio ni ciringi 1000 wekira vote 200 ciringi 2000 wenda kira vote 500 ni ciringi 5000 koguo no wikire vote iria ciothe ukwenda ci hamwe hau wikire 500 votes kana 200 votes ucoke proceed next nigetha wana wale hao ndatigitie agivoti ndikana yarikirie ni agutumika kama message kana yavotete ndaratigika message ndirahope no korwo nikitu ni guka ndiramenya no nginya gutigirira ni avoti so tobe tukiria tucoke ndara kaida atari koraya. We have Maliland Realtors Limited in the third position. Hiyo ni ya Peter Maina. Wĩigithia-inĩ wa tĩri nĩ wega wĩigithie na kambuni ĩna wĩhokeku na hetũkie nĩ thirikari. Nĩkĩo kambuni ĩrĩa ihotanĩire ngoga nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wayo ya Maliland Realtors Limited ĩrakũrehera Dominion City Konza ĩrĩa ĩrĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 15 kuma Machakos Junction na ndagĩka 35 gũthiĩ ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Guku twina broti cia 50/100 cia ciringi milioni 1,250. Ruta deposit ya ciringi 250 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ici ciena title deeds na nĩ inclusive. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi kana warie na Mr. Maina kwetukira 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, title no ginya. We have Maliland Realtors Limited in the third position. Hiyo ni ya Peter Maina. Wĩigithia-inĩ wa tĩri nĩ wega wĩigithie na kambuni ĩna wĩhokeku na hetũkie nĩ thirikari. Nĩkĩo kambuni ĩrĩa ihotanĩire ngoga nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wayo ya Maliland Realtors Limited ĩrakũrehera Dominion City Konza ĩrĩa ĩrĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 15 kuma Machakos Junction na ndagĩka 35 gũthiĩ ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Guku twina broti cia 50/100 cia ciringi milioni 1,250. Ruta deposit ya ciringi 250 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ici ciena title deeds na nĩ inclusive. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi kana warie na Mr. Maina kwetukira 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, title no ginya. Nitwacokereria na karibu tena na he mundu ajira Julie Reverend Salimia Reverend ask about the single Kesha, what happened, also about okay Kesha, so it will be like a service, we need to be a specific time itaanza by the way rucio tukajia thaigire ginya thaa 6 othaigire ginya thaa 6 okay
Ni deliverance tu. Kahunjia ndeka ciga naona tuko tukihoera andu. Okay. Yes. Kesha ya singles kana seminar. Ni seminar. Ndio twaritia andu aria matari na andu. Seminar. Kesha. Ndio tugubanga. All right. Yes. Good. Haya, karibu sana Mr. Maina. Thank you so much. Ni ndiye mwega. Yes. Na ndiuka na gobo kuria kia pastor kia reverend. Ataka ni njikitie kiu no. Nyamu ciakwa. Yes. Eyo ina ni mutugatirire kabanguo nie. Sawa ni njega. Neikia. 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 Okay. Neikia. Ni guo riu. Tondu tukirora atano ndigiikia kamwe. Ha na ino njugire no wirwo. Ha no wirwo. Ha no wirwo. Kana gicokerwo. Thank you Mageria. Urata ni mwega. Urata ni mwega. Urata wira mwana munyamananio. Niguo. Igikuhura thimu utuko. Ukira ni henya ukigura ndirakwita. Tere kuoria ni kurajita. Joke. Haya. Yes. That's good. Karibu Dominion ko hana atia? Good. Dominion ni kwega na ni tuthiete wega. Na ngwiciria ndekeno ndaugira turarikirie Dominion. No rukira twikite ni ati mundu wothe utarigiritie protein yake ri riu icio nicio turendia ndekeno riu. Okay. Haya. Yes. Je tukumaicio na njira nene. Hena murata witu ndona mwoka nake haha. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Uthira kau ni jo umenyerete gaka. Umenyerete gaka. Itawaigi uneo gaka ni muone ariganagirwo. Karibu sana. Asante sana. Ndia murori wa Barathi wa Thayo TV. Ndakugeithia murori witu wa Barathi wa Thayo TV. Hayo hothe uri. Yes. Karibu sana. Na numuthikiririe wega haha. Nini baitire Pastor Mwaura. Na ndimo invite deliberate. Dikio ka hire bere no akorwo na idea ya kire ingeko ndemo invite ire. Kwenda jigiro deliverance guku. Ndamaguta mazio igiha. Baide guti gokorwo uguo. Ndio no. Ado ko deliverance ira idero. Ndemure. Nemuhujia na yakihujia goko every Monday actually. Na dadake muthenya wa umuthi nigetha tukiaria maundu meri matatu na kumwita gwake kuma very unique na tondu rimwe na gukwa ndu-ini tuonekanaga maundu mothe magithie wega ona tukihunjagiria Ngai no ringi na ringi ugaikora hihi uria tukionaga mundu kana hihi uria tuikaraga na gukunja ni tofauti na maundu maria tuko tukigera koguo Reverend kunyitio ganio ringi. Okay, thank you. Nyura nyiha kunyura jiga na suspense. Twetereire muno oro. Hele ro iga rita koguo Pastor Mwaura gukorwo haha ndiramwitire na ndiramwira uka tondu nitugikona tabarira haria no uketwo twarangio kidogo nigetha muthio gwetwo Mr. Maina. Okay, tuya kuiga mundu na suspense. Thie point ni ugete uria kuri. Ari ki maundu maya pete. Ari ki maundu maya kon deliverance ndi. Utu tigire utu heke keuma kiume. Kwa keuma kiume like no. Ono gitume hihi ukona kundu kungi. Kira tukika no producer ngi hinya off. Abe ona kerera inde. Na ndamenya ona ndegwikira thuti umuthi. Ndu ikora jita gugwete to. No wega ndina rogo ya kambuni. Tono na uni ni injili ya ekonomia ya mwono haha. Basi bora abogeithani. Niga joke ndikie intro. Ndakugeithia ringi mwirori witu wa Barathi wa Thayo TV. Haria hothe uri. Twakunda kugeithia muno. Yes. No komure ujena kanitha uri kona ni uka Monday. Hujagia na kanitha wa CCI Umoja Thiri. Na njukaga muthenya wa Monday. Yes. Twi haha Umoja Thiri haha mai. Yes. Tukihunjagia na ofasia wako haha. Tagole Reverend Kefas. That's good. Na no murahunja. No turahunjia. Ni wega uguo. That's good. Karibu sana guku ringi.
na uthomokire na Mr. Maina haude tia kumaka niki baruthi baruthi ugo uria kuri udetario nani riu producer wikare weritho good riu Pastor Mahura riu nä må ratha witå må no na ithuä tå rä tutiendaga kuona må rata nä kä menye tå mä tambo-inä kwä na andå marakwä rorera wega TV ä no nä yakwa apahe kamithia gä kå rä hä irwo nä ta maå ndå marä moka mahinahi TV-inä imenyithia ciothe iria ikå rä hä irwo må thenya å kana wä na event rå ciå na imenyithia nä gå thaka må thenya å cio ibindaga å horere rä u rä Pastor Mora hunjagia na kanitha wa CCI Umoja 3 na he maå ndå tå kä aria nake na Reverend na tå rona tå tigweterera gå thå ke tiguo pastor tondu anenda nginya gå tå invite kanitha wake ha tå raria ceraruko anenda gå tå invite kanitha wake no kä gå tå invite atia tondu wa mbere rä u rä we gona tå mathä na tå tiganä te ndikani gå tå heana kana nä pastor å ngä aria ndikani pastor å ngä aria eka intro ati tumwe twa tumathina tu ni tumathina tutumaga nginya hihi harä må no gå tå invite kå rä a kanitha-inä gä tå mi nä tondå nginya kä oro gå tirä actually agäatå ra rä rä angäanjä ria kä oro gä kuo no gä kä hingwo ona gä hingirwo baruthi nguria atä maå ndå macio mothe rä niä rä nä getha å rä kie na kä oro rä ogogagä ra rä u nginya ngoro ĩhå rire tondå ngä rigwo atä rä kaingä na maitia marä kå maya nginyitä two namo wä tä irwo atungatä ri njä thä rwo atungatä ri tå tingä kwamå rä ra rä era-inä nä koguo rä nä makoretwo magä gerea kä å ndå kä ngä kuhä rä ria gä conoko tå nä ndabindire å ru na ngwä ciria må tumana tunahå rä anga hå rä yanga ya maå ndå maingä må no tondå kå hingwo in fact off rate nginya kå raingä rä nä ndirica gå kahingwo na thä-inä actually ngwä ciria tå rä atä rä he harä a makomborete harä a makä te nä makä magekombora no må tumia å cio akä rakara arakararä ngä thiä kä hinga kä oro kä o mathi gå thiä na kä hinga må rango na kä hinga Sunday school harä a makä te Sunday school kä hinga nä getha Sunday school matigeke atä matigathoma actually Sunday school magitiga gå thoma kå ndirahitie må no na må rango wa gå thiä na kå rä a cioro rä kä hingwo ona by the way mwenyewe na gä take initiative tå kä taria mbeca tå kä mwongerera mbeca akioya mbeca no må ndake ya kå hingå ra å rä a rä u ona ongerwo mbeca akaga kå hingå ra kä oro na akaga kå hingå ra Sunday school nä mbeca igana rakenda nä getha twahingå rie cioro kä ä tandå rä u Sunday rä andå matirä na cioro cia gå thiä mathiä kanitha matirä gweka atä rä u kuma hau rä nä gwakä andä kanä irwo period nä twamå rä hete 2 years twamå rä hete mbeca cia meka ä rä harä a twakomborete meka ä rä na tå kamå rä ha mbeca icio tå kä rä kanä ra irathira kä ndå this month mweri 26 rä u no rä akakå ingataga andå koguo ya release nä lease kä wanja kä u agakomborithia no na maricite na makarä ha makahingä rwo kä ona tigwo mwandäkanä kwa wakiri no nä arahinga na ona hinga rä akarehe marũa ma cibũ Sunday akareha Sunday atä akandä ka tulet na nä kanitha nä kona akandä ka gä kä kä wanja ingĩendia tia kwendio gä kä kwanja akandä ka må rango-inĩ arabu athuri chief moka Sunday tulet not for sale not for sale hä ndä ä yo nä ugä te nä ekå mwenderia ona tigwo ona nä ugä te ona kau arendie mbeca igana kå majire må hunjia wä barabara nä erä te acirikana må rendia makora atä not for sale makora kamunjia itå kaä må kora rä u tiga toguo makona nä kårathiä kä oro makarigwo atä rä rä kacioro ä rathire kå katårahingirwo cio ta imagine atä rä u må tuge thä twathekana nake akä njä ra ndiendaga kå nyua Sunday cai rå cinä agacoka agä invite nginya tå kä amba gå thiä tandå rä tå gwä thiä kä rä a twendera kwä ra mä camaina tå thiä ndangä thia na andå akiona atä mauga kä makä ro akaikia nyupara å gå geka bara rä u kä ria rä ici ä rathire mweri 26
riu aikorwo muranyamario risi itathirite ri yathira ona nĩ kwarĩirwo marũa mũkorwo mumĩte mweri 26 hau na hĩndĩ ĩyo mwandĩkanĩire wega na mũgetĩkanĩria no ndĩrakwĩra mũtumia ũcio rĩ ndiũĩ tondũ nakorwo nĩ mbeca rĩ mbeca ti nĩ kabangira kĩngĩrwo kĩrĩa no ona uga mũno mwetĩkanĩte oya mbeca na karĩa no cio gathira ũgwĩciria hana ũguo wa mweri mbagi ndamenya enda kũgũra ndĩje ũgacuya kwa live wewe ndakũnyita no na mbe koragwo hau no iheanagwo finally rĩu rĩ turagicura na ngagia na reverend na pastor no nyire pastor na obarie nĩ tũhihi no kwa handu twa skip twana ririkana nigetha mũndũ akĩigue haswa ũrĩa gũragithie nĩguo nĩ twathire njithagaka na nĩ twathire na tũkĩris na tũkĩambia gũthoma na tũgĩaka ithuĩ mwaka ũcio kũu nĩ ithuĩ twakĩte na tukiandikanira risi tukiamba tukireha miaka iri no twerũhie risi iyo na tugigithoma mwaka wa mbere tukiri na thayo no ndimenya niki gacokire ningi githie na mbere mutumia ucio akiuga tugikora ona ndiari kwahingire kwanja gwe Saturday ndo mathire guthambia kanitha makorire gwe kuhinge riu ithuĩ nĩ twakĩte mũrango wa gũthiĩ na kũu thutha kuria cioro-ire na mũrango wa kuma gwathi gwa Sunday school ndakorire mũrango wa gwakwa ona thaa ici riu wa gũthiĩ cioro-inĩ wĩ mũhũrĩrĩre ibati to kũhingo ũkahũrĩrwo ibati ũndũ rĩu ndũngĩhingũka na nja na wa gwa Sunday school ngĩkĩmwĩra tũkĩaranĩria ngĩmwĩta tũkĩaranĩria akĩnjĩra kwĩna maũndũ ndarenda mũcoyano witũ wa kanitha nake ngĩkĩmwĩra rĩu akĩtũonia handũ ha gwaka kĩoro agĩtwĩra no twenjire kĩoro bara nĩngeretie gwĩka atĩ kwaranĩria nake ngamũnengere rĩngĩ mbeca ieka atĩ no tũiguithanĩrie nĩ ekũhingũra akarega kũhingũra rĩu tene mũico rĩu ndaumanirie na gũkira ngiuga reke ngire ndacokire na ngirĩte ũguo ngĩmũria kana no atwenderie buroti akĩnjĩra nĩ egũtwenderia tũkĩthogorana na nĩ twambĩtie thoko ya nĩgetha tũkĩhote kũgũra buroti ĩyo acokire guoka kwandĩka haha mũrango-inĩ plot not for sale koguo ũguo ndĩraragia nĩ maheni rĩu ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgiĩkĩte nĩ maĩ tondũ rĩu tũtirĩ handũ tũngĩruta maĩ no tũhoire tũke naguo na mũtũngi na handũ ha gwĩteithia gũtirĩ maĩ na gũtirĩ kĩoro no risi tũraiga twĩna maĩ na tũhe kĩoro ndahũrĩire nginya wakiri thimũ nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ mbara nditũ mũno tondũ kwĩ andũ nginya makĩhũragĩra thimũ acio magakiuga nĩ mekũnjũraga tũrenda kũtunyana kĩwanja twehere kũu kana magĩtũrage rĩu nĩ tũkoreirwo tũgereite gĩconoko kĩingĩ mũno tondũ nĩ wonaga rĩngĩ ta Sunday tũgĩthoma rĩngĩ magatũma athuri magoka mageta mũndũ ũmwe makamũnengere marũa rĩu tũtũraga ũguo rĩu na thaa ici twĩna marũa marĩa maigĩte mweri 26 mweri ũyũ tondũ nĩ gũkorwo tweherete Aũndũ wakora nginya borithi na ũrĩa maraigua na heho rĩ maũndũ wakora borithi nja rĩu nĩ ngoretwo tũkĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ niĩ barothi niĩ ndinyuaga cai kĩroko ina bamĩrĩ yakwa tũkiuma tũgĩũka kanitha tondũ rĩu ona wanyua cai nĩ ũkũgiĩka mũno nĩ gwa gwĩteithia tondũ kũrĩa tũhetwo nĩ koro kamwe na kena mũrango ũkinyĩte karibu mũrango ũkinyĩte rĩu andũ mathakire na Ngai kũrĩa mũreka atĩ buroti rĩu kũrĩa tũhetwo gwa gũthia rĩu ta ithuĩ araihu rĩ kuguo na ndũngĩthiĩ ona niĩ ndingĩthiĩ nĩ handũ hatarĩ hega acirika nĩ megũikara kũu rĩu kwahana ũguo rĩ rĩu kĩndũ kĩa mbere tau andũ amwe matihotaga gũka tondũ rĩngĩ andũ arĩa mena ciana tondũ ona ciana rĩngĩ nĩ ikwaga gwĩka atĩ gwa gwĩteithia na andũ amwe makĩkĩambia gũgĩthiĩ makĩona mbara nĩ yakĩamba kũritũha na kĩrĩgu mũnjĩ itu ndũ ũramũremerera rĩ na no ũratũhoera ona arĩa moka rĩrĩ andũ mambaga kuona nĩkĩaraga kũhoerwo ndũ nĩkĩ kĩatina arĩa mokaga magoka rĩngĩ makanina wiki ithatũ rĩngĩ magoka gũcotheria kana kĩahingũrirwo no gĩtikĩrĩ kĩrahingũrwo mwĩna mũbango rĩu 26 tu ndĩrona hakuhĩ gũkinya rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu ithuĩ mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ kũgũra buroti kona tũgũre buroti kanitha ĩkona handũ hayo no tũigue tũkenete mũno na mũrigo ũcio ũkorwo ũnjaũkĩte tondũ rĩmwe barothi-inĩ nĩ thiaga toro kaga
nĩ ũkuĩte mũrigo ũcio nĩ ũrarigwo ũgũthiĩ atĩa angĩkorwo mweri 26 ĩno nĩwe ĩkuhĩrĩirie na bado nĩ mũrĩhĩte mũtirĩ na thirĩ ĩngĩgakinya rĩ gũgathiĩ atĩa na rĩu nĩ ndonete marũa mangĩ arakiuga atĩ o mũthenya twagĩkĩria rĩ okorwo twakĩria o mũthenya yagune gwĩka atĩ nĩ 5,000 nĩ amenyerwo nĩ nyũmba ya Ngai araherithio ũguo rĩu ngona rita rĩa mũico mweri 5 ĩngĩkinya katũkarigia tutarĩ na kĩndũ gĩa kanitha tondũ indo ici igagĩkorwo itahĩtwo ũguo nĩguo ndĩreciria atĩ o mwakĩria o mũthenya kuma mweri 26 koguo mweri 27 twaguo nĩ kũrĩha 5,000 kĩũria acirika kwĩna marũa maneanĩtwo mameheretwo 26 nĩ moĩ ona nĩ Sunday mũna thoko nĩ Sunday ĩno twĩna thoko tũrabangaga thoko na ithuĩ twageria njĩra ciothe cia gwĩka thoko barothi igathiĩ igatura aja menya cika wiwa kwena thoko makamba magathiĩ rĩu nĩ ngoretwo na kahinda karitũ rĩu nĩkĩo kĩatũmire ona ngĩkĩngwĩrania maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra ta kanitha tondũ nĩwona nĩ warĩkua mũrigo ũcio wothe rĩngĩ ona Thursday tarĩu nĩ ona andũ arĩa moka Thursday mahoya bocagwo ningĩ thiĩ kahinda mũciĩ rĩu ona gũtungata ũgakorwo wĩna ũritũ mũingĩ mũno ũgakorwo ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũratungata Ngai no wĩna moritũ maingĩ mũno me mũgongo waku mataratũma ũhote gũtungata Ngai ũrĩa kwagĩrĩire tau no mũbange kesha tũtirĩ na gwa gũbangĩra kesha tau na hĩndĩ njĩrĩgĩte gwĩta obacia ngĩmwĩta kesha kĩnjĩra kesha rũgũthi kesha tũthiĩ na ngurubu yothe andandaro tũikare kũ tũtigwo gũikara gũtirĩ kĩoro na kĩrere tau na tũthiaga gũkĩrania tau hĩndĩ tũrarĩ na kesha ya youth no mũthire gũkĩrania toro kwene nĩgetha mbroti ene ndĩkahingwo mũthiĩ kahinda rĩu nĩ nemaguo nĩbanga mĩcemanio Ngai kaya andũ amwe nĩmathakire na kĩrĩa kwetu hapa kwetu ni hapa kwa maji na kwetu kuna place mnaweza kuweka church au kutoa kuidhi my mom ndakora ko rukondi ko ndena kiwanja haha kĩrĩa rĩ hau moja thiringia kwĩrĩte ndombe hũthĩre ndagĩka cigana ona no rĩu kandũ gũtikĩrĩre gake make nĩtũgũtangatha kĩama thaa ici yes ũhoro hana ũguo rĩu we Mr. Maina maũndũ nĩkĩo kũrĩa maũndũ gũtarĩria tondũ rĩrĩ nĩ majimũnjia akĩrĩa kũnyua cai Sunday rũcinĩ nĩgetha tũrĩrathi kĩoro tondũ nĩ imagine kĩoro kĩrĩa kĩrathiĩ ona gũtirĩ tondũ mũndũ arũga indo nĩ ciake na nĩ maugaga indo ciene rĩ itirĩ ndokĩirwo nu rĩu ũcio gũcirahũthĩra slogan iyo atĩ indo ici nĩ ciakwa no nĩ ciake na list thiru no hena list rũgoje ciene nĩ mwandĩkanĩire he mahoya mũrahoya makamomora magongona bũrũri nona mũndũ ũragwetha mũndũ ũragwetha rĩ gũtirĩ njĩra atangĩgerera kĩtu nĩ gũcogotha hatirĩ njĩra atangĩgerera mũndũ ũragwetha na no akwake ndũrũ nginya ũtarĩ na una mũndũ na hanini nĩma na nginya mũndũ makiuga atĩrĩrĩ ona tauro iria twĩhuraga nacio maĩ twĩthamba rĩ faina nĩ tũcihũraga tondũ no cikoragwo na gĩko na nĩguo ĩhuraga maĩ koguo na wĩ mũtheru mũndũ ũragwetha agĩtũrwo kwaka ndona gũgwetha na njĩra ciothe no arĩgwetha kĩtu nĩ kanitha no gĩtece mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe kĩgongona na ndũrĩ na arias cia rent ndũrĩ na arias kwanja ũrĩhĩte ciothe mĩaka ũrĩhĩte ciothe ona ndio mwongera cia kĩoro na tigo guo ũcio na nicio wakĩanga ndio ũngĩcirwo atĩa tũthiĩte nginya kwa wakiri wa witũ na wakiri wake magaikara wasifu mũthiĩte maita kadhaa wasifu tũthiĩte rĩu ndũraga ũguo ndĩiga tũthiĩte nginya kwa wakiri ageta wakiri wake na wakiri wa ũrĩa twaricĩte nake makaranĩria magakĩona ithuĩ tũtikĩrĩ na kĩrĩa no rĩu no ndekũhingũra na twaiguithanĩria ũguo rĩu nĩ ngiuga nyambe ngire ndige kwaria rĩngĩ tondũ rĩu ndaria nĩ ũkũigua ngoro yaku ĩ njũru tondũ nĩũramenya nĩ kĩhoto gĩa kanitha nĩ mbeca citũ cia andũ a kanitha nĩcio twarutĩte na tũkũrisi kũu na gwaka kũrĩa twakĩte tondũ nĩ twahũthĩrĩte mbeca cia gwaka wĩra tũkomborithĩtie tĩri kũu kũngĩ nĩ ithuĩ twakĩte rĩu koguo mwandirĩ mũkũrwo nginya nĩ mabati na indo icio ingĩ ciothe na speaker na andũ ona rĩu nĩgetha twĩte ndakorire acitete kwĩ kũmwe twakĩte na mahiga na kũu kũngĩ twaka na mabati
he mundu akorire indo citetwo nja cia kanitha iria tukuaga ati he muthenya mwakorire gwe kuhinge gwe Sunday magathie Sunday rucini ukaigona kuria thiini na gukahingwo na thiini koguo tuingagira kanitha thaa 5 na kindu mwaigwa kethomuka riu niki twakihingwo niki tarahingũka kumba mahingĩrĩire ku na kuria murango-ini wa na kuu kwao ni hari ndirica hau nio maingĩrĩire maigĩrĩire bako makihinga kanitha thiini ni bado ndĩreciria atĩrĩrĩ ni maũndũ mamwe ndĩmaroraga rĩ ũrĩa nyonaga maũndũ kana muonere wakwa maũndũ rĩ maũndũ mamwe ngĩmoya ni ndĩmoyaga me very positive very very positive uhoro ni uhoro munene na no wonekane gĩkĩrĩma no koya gũkorwo atĩrĩrĩ nguhe example nawe mwenyewe gakari gaku karingirwo na thutha nĩgetha ũtigane nako wambate ina another level anga ndamwĩra ndainĩ ndaiyo harĩa ruthuri thauthä kathekire wehe kũu tene amenyera nĩ ndambabatĩra wahota gũkorwo ũkĩona ũndũ na njĩra nene no akorwo Ngai nĩ njĩra aratua ya gũkweheria harĩa agũtware harĩa we arenda na hega makĩria tondũ ndĩrenda ũthĩ ndĩona mũtu ona mwende kĩwanja kĩu aregana kĩo biũ rĩ na nĩ gĩa kerĩ ũngĩka atĩa githĩ to weherire rĩu ũrĩa toĩ atĩrĩrĩ Ngai arakũruta hau agũtware ha tondũ niĩ ndĩna manoko Ngai enda gũgũtwara handũ hegega na nene ona rĩngĩ ona hatarĩ ha gũkombora tondũ ndigwĩciria githĩ Ngai ndamekĩre kĩgongona gĩake na nĩwe tũhoyaga na nĩwe kwĩrũĩrĩra rĩu niĩ haha rĩ haha ndĩrona geka ũndũ kanini ũguo kũringana na niĩ rĩu na niĩ ndĩrona rĩrĩ njĩra ya Ngai nĩ handũ githĩ ũrona nduka yaku yairwo nĩgetha wehere kũndũ kũu Baile no jitikani na maina ũguo araria no me hau twakĩte barathirikani story itũ no me hau tigo twari no me tokomborete na mwena ũcio ũngĩ mwena ũcio kũrĩa igũrũ yes hau tokomborete rĩ no me nĩ mũndũ ũcio na tungarithĩtie na tũgakora twakĩrĩire agaka na mahiga twakomborete tũgakora ambatĩtie rũthingo rwa mahiga rũu nginya mũrango agathinga na mahiga ati Sunday tokorio mahiga mabatĩte nginya hau mũrango-inĩ kiugo atĩ mũtumia ũmwe athire kũrũga na arĩ mũritũ akĩgwa athuri makĩrakara mũno tondũ no makaga nginya Sunday twathomaga ibada magĩakaga athuri makĩrakara makĩmwĩra ona okorwo no gũtokomborithie mũtokomborithĩtie rĩ gũtirĩ watho ugĩte na nĩ tũmũrĩhĩte mũke mweke ũguo koguo nĩ no mwarĩhĩte tũtiĩkĩrĩte nĩkĩ no amenya ũndũ ũcio nĩ gwatũmire tũgũri wa Jesũ igĩrĩ twagũrire hau bas that's my point no amenya ndĩrakorwo bauthi tondũ twaumire hau ihenya kĩci yakĩrĩ kuo ona kĩrĩ YouTube ĩni kĩci nginya yakĩrĩ TV-inĩ ĩni tũgĩgeria gũthiĩ gwa C4 tũgĩgera kĩrĩa no amenya kanitha ĩyo rĩu thiĩ kana wakorete tigia no njerũ maina nĩ roka kanitha wengi mbere ĩni kũrĩa nĩ twarĩrĩire ranji hĩndĩ ĩmwe kũu no hau he kanitha mahiga hau na kanitha mabati hau hau twakĩte hau rĩu no rĩu mwena ũrĩa twarĩrĩire kĩrĩa rĩu hau rĩ rĩu twagũra hau rĩ twakĩrĩa mabati hau na me twamekĩra ndĩkũ ithano ĩko hĩndĩku ĩni andũ maumire Sunday magĩkorwo nĩ tũthamire kanitha yakwa handũ hangĩ na Sunday magĩthomera herũ anyway rĩu rĩ rĩrĩa aracĩire na ithuĩ ndeto icio rĩ he kĩwanja tũrathire na tũrona o haha ũguo waingĩrĩra harĩa kwa Manji hau kĩanda hĩtũka gwa Pastor Kenyatta ha Super hau ũguo tũrona kĩwanja na tũrona kĩ handũ hega mũno ũcio ũndũ ũcio nĩ watũturire mũno nĩ kũ-imagine ĩno nĩ nyũmba ya Ngai na andũ a Ngai maragagio o nĩgetha nĩgetha igwagagio na njĩra ciothe in fact ũndũ wacokire kũndura nĩ atĩ kanitha no hĩndĩ ũrathegea ũcoke no woka wagagio kĩambĩrĩria na korwo kũrĩ andũ mageragĩra maũndũ maritũ nĩ atungatĩri makirĩte tondũ no korwo kwĩ mũcirika ũtũĩ ũgeragĩra we arona gũtirĩ kĩo no ndĩramenya we stress iria wĩ nacio tuthiaga kwaria ngona biũ wĩna stress na ti stress cia gwaka gwaku kana ki ũragio nĩ nyũmba ĩno ya Ngai tũrona kĩwanja na kĩwanja kĩu tũrona nĩ kĩambia ciana 2.3 aroigo na korwo tukia no kihote kugurwo tu ona ekire hema one ati harĩa ari ndaraingatwo nĩ mũndũ no hakorwo hehega rĩu koguo tũrakĩona na ndika mũndũ ũcio narĩgĩte cingĩamba cionekane 1.5
Eraigĩte tũngĩkorwo na 1.5 no tũmũnengere cingĩ tũrehe na mĩeri 6. Koguo atĩ kũngĩamba gũkutwo 1.5 atĩ no mahote no metĩkĩrie nginya gwaka nigetha magwĩkagwo atĩ koguo reverend ukuona atĩa 1.5 thakire nyingĩ barothi ngai agĩkĩringa kĩama ndarikana ũrĩa tũrakire haha CCI tarĩtherũ harĩa Dandora ningĩ no nakonje guoruga 1.5 rĩ wena nĩ oni naguo kĩ handũ hega kĩ handũ hega mũno makĩria actually rakwĩra bara mũno na no korwo reka guoguo wothe nĩgetha ũkorwo na haku ĩni tũngĩgĩa na icio 1.5 na tũwekĩra kĩu rĩu tũgwĩtĩkanĩria atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka na he kĩrĩa kĩratũmire akinyithie ũndũ ũcio hau na akũhe nginya deadline tigĩrĩ gwĩta deadline mahetwo deadline ya 26 koguo we have two possibilities 26 hiyo no akinye hau akore borithi 26 no korwo guo gũbunja na indo igathiĩ tondũ kwaje wĩra wikweni wirikari trespass wĩ gũkũ kĩmahĩtia rĩu koguo mũndũ ũcio gũkorwo na gũti ũndũ atangĩka rĩu koguo no tũmwĩhoe ũũ nĩ wĩra wa Ngai twanaũruta na koguo tũtikũnoga nĩ kũũruta kũngĩkorwo he ũndũ Ngai agĩkorwo kana wĩ hau na biũ no waigua kĩrĩro kĩu ithuĩ tũrarĩrĩra wĩra wa Ngai na tũrarĩrĩra ũtungata tondũ tũtingĩenda kuona gĩconoko tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrata waku gũconoka nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai in fact nyonaga nĩ ta Ngai ũraconoka in real sense nĩ Ngai ũraconoka na tokorwo ona ũndũ ũcio ũrahapenire nĩgetha ona ithuĩ tũũmenye na nĩgetha hihi Ngai eke ũndũ igũrũ rĩa ũndũ ũcio koguo nĩtũkũheana namba ya Pastor Mwaũra haha na nĩgetha akorwo biũ nĩ ũraigua nĩ ũkũrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kĩwanja kĩu kĩonekane kĩtao tũtigwĩciria ũhoro wa gwaka ta kĩwanja kĩo nĩ kĩwanja nĩ kĩigagwo nginya tent we aiona hema ĩni atĩ handũ wĩga tent ũramenyera haha ndingĩingatwo no nyambe mount tent na rĩkorwo Ngai no ahutie andũ aiganona mũndũ ige baruthi nĩ ngũheana 50,000 ciakwa baruthi nĩ ngũheana ciringi 100 ciakwa baruthi nĩ ngũheana 200 ciakwa baruthi nĩ ngũheana kĩrĩa Ngai egũkũhotithia nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai tondũ kũrĩ andũ matendaga itherũ na wĩra wa Ngai ona kwa mũndũ ngiuga nĩ heana 200 kana ona 500 nĩgetha tu wĩra wa Ngai tũkagĩa na gĩconoko koguo tokorwo wĩ hau na no igua biũ no akona mũndũ no hutio na ugiona ndina kiwanja hau moja thiri ndakeneana that is it no gwe no ko ina kiwanja hau moja thiri ugeni no kanitha itu agethi kata mũndũ waheanire mũgũnda wothe wow uri agethi CCI uri agethi wa CCI agathige uri bishop uri maina nĩ kimwe ũrĩa akatora adirikanaga mũhoyagĩra mũno uri ahire kiwanja uri kĩrĩa ahirwo kũrĩa kwa nĩ hatagwetagwo ũyũ gũthĩ kĩndũ gũkũ mũndũ ũngĩgweta na agakũgwetwo na nĩ njũra nĩ ariganĩirwo he kũndũ atĩtagwetagwo mũno he kũndũ itagwetagwo irabu-inĩ ndigwetagwo mũno atĩ ndĩgwetagwo rĩu kanjeherie kiugo rĩu heria kiugo rĩu ndigwetagwo kũu ndigwetagwo ndarĩa nginya na rĩnjũ nĩ ariganĩirwo andũ wa mũririkania by the way atĩ aririkanaga kanitha wa bishop kũu nĩ kũheo mahirwo kĩwanja kĩu nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku nĩ ona kanitha nyingĩ cia tene iwanja nyingĩ cia tene cia kanitha rĩ ciaheanagwo nĩ athuri arĩa marĩ a tene muthuri ena eka ciake 20 ukona renga eka 2 akaheana kũu hau ndaheana kanitha nũrigana kũrĩa Miami Gardens kũrĩa matu nĩwe mũgũnda ũcio wa Miami kanitha wĩ mbere muthuri ũcio nĩ kũrĩa ngarengire akĩhe kanitha hau ũguo you remember yes kanitha wĩ hau ĩyo ũkoragwo nĩ full gospel kana ũkoragwo kĩrota kiu ũguo nĩkĩo wonithio twĩ thutha wa kanitha tondũ ambire kĩrenga harĩa hega mũno barabara-inĩ akĩamba akĩhe kanitha haya prime ambire akĩhe kanitha akĩrĩ barabara-inĩ akĩririkana na anga mũthuri ũcio tondũ ena mĩaka mĩingĩ mũno rĩ hinya ũrĩa wĩra mũthuri ũcio rĩ ndũrĩ na andũ aingĩ arika rĩake ona tũindo rĩ ndũrĩ na andũ aingĩ arika rĩake no rĩu ũmũthĩ maũndũ magĩthira macenjetie no gũtiagĩte andũ ega matigarĩte oro kuo
riu no ko ithu turathubuka ni kiganja ria tukugura no hari o mundu wi handu uragiguga atiriri kana ni ene kiwanja kana ndike kuneana riu ri tokorwo we hau na no igwo ni kuneana kiwanja tokorwo we hau na uraigwo biu ni ukurutira ngiri cia kuigana ngiri cia 50 tondu haha ni tugubatara andu mekurutira na njira nene ngetha undu ucio turiki pastor Moni gwendo ugwete namba yaku ya thimu na ndugiritio go pledge reke tuhingura murango ucio ndugiritio go pledge yet twina duration nini muno makiri muthi ni mweri 8 June na no igwa 26 that means by 26 ifataire gukorwo tweherete no igwa nginya ndiaria ta mushirika ifataire gukorwo tweherete koguo ri that means by mweri 20 twagu no gukorwo tumenyete ni atia na koguo ri tuhe namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608 0727 397 608 uko tarito leko Samuel Mwaura Wangari. Good, Samuel Mwaura Wangari. Iyo niyo namba ĩrĩa ukuhuthira na ndugiritio ku pledge. Radio ruga ati ni kundumira next week this ni Wednesday. That's good. Nitatuma next week, nitatumia Reverend next week Wednesday. Wow, thank you so much. Wewe gutuheki kana ukaheana ki no pledge umutekire go pledge ona thaa ici no rute kana pledge na nigetha by next week tuko tukiwi haria twako tukinyite na ni tugahota kumu update wewe haura igo go pledge ki kana uraigwa kuheana ki no igo gutwira nigetha he mundu ungi hiuretigira go pledge hota kuona wa pledge yake na akiga ona ni gwitigagira go pledge reke pledge kana gwitigagira kuheana nguona gatari kajamu kanini ndinako ngetigira kuheana no korwo macio matano no kono momeko ibaibia kiondo giki Jacqueline Njiro I pledge for next week Tuesday na no ga by the way pledge yo yaku twire wa pledge ki twire wa pledge ki kana ona mundu twire ndia twire watumaga nigetha riri tugibanga tugakorwo tukimenya atiriri twina ngiri imwe twina ngiri imwe twina 10 that is it koguo Jacqueline twire kanyamo kugo kaheana ni kaigana atia nigetha tuhote gwibanga tene ni tene nigetha ko ni ngiri gika ni ngithano kana ni ngiri kana hata ko ni ngiri gana tucoke tugikama tutiramenya hena igana riroka nigetha undu ucio korwo ri mwega koguo that's it taruni ni ngumuhe ngiri 20 ngumuhe ngiri 20 nigetha riri undu ucio tukae kuruga na ni ngumuhikira igana rimwe wow na ni 50 abotiki igana rimwe no he ndungigwata igana rimwe mundu ecine ciringi igana ngiri igana rimwe ngumuhikira igana rimwe. Wow. Mundu wakwa mathabu arathire kutu turai na keira ria mwico Nyandaro. Ira nyarutira mwega muno. Ira utira mwega muno. Na ndi nguheana ngiri 50. Wow. 50,000. Wow. Na muthuri ira aratuhire ngiri igana rimwe handu turari. Ndakiguia. Aracoka represent senator. Senator Methu. Wow, thank you so much. Wow. Koguo taure dia favor no nauga nake 20. Iliona? Itabida wajikuga 200. God bless you. Sifira blessing niga girigiri. Ukiuga wetro secretary kuhuthiria wira uyu ui. Ini. Na ndeciria mitambo-ini na kone mitambo-ini no alato nigetha ndakoda tuigwa. Koguo secretary kana Kevin uria wi hakuhi no kinyeri secretary mwe turamubatara nigetha indo icio twandikirwo handu ga update nigetha tunaigwa hena ngiri gana hena ngiri 20 hena ngiri 50 na mutuka tena ogire kigogora ni githethanagirira mundu yes twarikia kurenda dora ri oni ndacokirio rokuo urakirikana tukire na gekwarere muno njira nene muno tigana toguo kemo kange karahuhwo ri karumbete wajaru menye miruri yo ima ndirakwira riu kwenje kana umo nawe igore karirikana hatiri ndungi otoko akahuhwo sadi he mundu tuonete wiki no tutumenya niko kahuirwo by the way niguo ona ire karahuhwo kure karahuhwo kure gakehuhwo ndamuririkana na nduwega ona kure ni ndira iria ria mekuria Pastor Mwaura andu ona makiruta kari we uguko wibangite ate kana we ora tondu no wega ona gitwire nie na nie ri ni ngahota nie na family yako twacokaniria na arata we tutira kugiriria ku include family na arata no ndiramenya no koretwo tindiketwo muno ye na family yakwa na arata ni tukona ni tukohana ngiri 200. Very good. Tuciandika handu ri. Yes. Na arata Pastor Mwaura ihinda ria kumagara
ti hinda ria kumwamuka no reke ngwire do you know hindi no teno niguo koraga muhunjia mundu othe amuhurira ndangi wa thimu turona ta uramuririkania na heke wanja turagura akorwo he hinda rikoragwo na thoko nditu ni hinda ta riri ubangaga thoko andũ othe magatira sandi apology ndumenya kuria ciumaga rikoguo Penina Benjo ni wona kerege koria twendi. Thank you so much. Nancy Wajiri na gana wana matano next week on Friday. Magana matano kuma kule Mugambi Elijah Njoki. Wabuwa Kamira Siza tu. Thank you Wabuwa Kamira. Oh yes. Safira Injiri. Mugona ni atuma. Sikuwa pamoja ni atuma. Atuma hauti mwini yaku. Kogu negwenda combination ya secretary na Kevin. Mutoto wale na speed na gap update. Merega DJ uka 500 next week. Rose ni atuma matano. Uducio kiri mwega muno makiria ugithiite wega na niwe gadirikania andu akuria diaspora muthuri uyu huthire ru jabe jehere hunjaine ni muthuri twihokete muno na njira nene in fact andu aria manjiraga ndimakire he umwe wao ndamuheire arugamirire tondu no arugamirire project cia Reverend ginya kanitha nowe mundu atwihokete arugamirire na muthuri uyu gukurugamirira ndari ciringi uragira Risi hena nyumba kadhaa arakithia. Hena nyumba kadhaa arakithia nginya imwe ndimuhete cia nginya thimiti ndingiura kila thimiti nginya ciringi noguo nowe twihokagira maundu macio onawe urenda gwakirwo ni njoe tugukinya hau nowe twihokagira tiga toguo documentation ria turahotera guthio kwa register ria twatha no tuthumaga koguo ni mundu mwihokeku wihoke gucio riu mutungatiri waku ngai no nginya yonanie good verified and tested. Queen Esther, you have already pledged 5K. Thank you so much. Anastasia Nganga, I pledged 1,000. Thank you so much. By the way, ona demu report ya ira to nejui mutire nayo. Report ya ira kende mahe tondu ni kihoto ni undu wa transparency. Gotigite tui report ya ira gotigite tui 458. Ira hede wa turari ira. Na he maundu marathie na mbere ground nigetha tuheane feedback tondu na muri wiro ni tukuruta utai na wasiwasi hena mundu gwaritie Jacqueline mimi nitatuma Edman thank you so much cigakorwo tugibatara undu ungi na undu cio gakori mwa ningi no igotomba turuta ici ati tutigakori gitwikite ati no cikai maybe hari we'll send thou thank you so much honorable blessed Mary Kelly 1500 next week Mother Kafura 4K Sato thank you I also partake in this project nitatuma after this live thank you there thank you ndito muno makiria reka inde mwire nona wira uyu akuhekira thimu gikuonekana kuri andu a Ngai netariria mundu araigatwo ani ne Ngai turahumbithia thoni yes ore tureheria thoni nyumba-ini ya Ngai tondu mutumia ucio taire kuona ugiconoka ni uya kaigua ati muhunjia ucio araka kanitha haria wanjagia kugura yes agaciugo agoka and let me tell you na digire o muthenya umwe ni agoka kigongona-ini kiu kuhera yes na hoero kigongona-ini kiu no mio watu igatire haria ekuire Faruthi matangira igatirwo kanitha kwanjiriria gukombora ri gia kugura kingiuma ku by the way matingiagora no rikana ndeto ici ndo ambia kuhe pastor Mogoro gia kugura ri kingiuma ku ti hindi mambia kuingatwo ni ne kurika nginya last year I think kindu na ku dikani jano gakwa ri moriki wanajira ngona wina nditi ugaja riu hari ari na kio ti hindi gya kio kia hingo mwe ti hindi kia hingo kio to ri ende ngoro akero kio ni kihika weka higuru ni kihika hingo asa kitika hingo kitika hingo kuma ingekira ifati yoguo kia hingiro no cio gikara permanently riu tu gaka ri koe kuma kia hingo tuingetie kia hingo riu tuturite na thina ucio anyway Tabitha ni atuma thank you muno makiria Ann iga sent Queen apple ngiri 5 Jane agwa ngiri 5 agaikia rucio Valencia ngugutaritwa rimwe Valencia aiga ni atuma bosa manichelewesha mshahara 2 months naomba nilipwe nisema sasa utalipwa lipwa Jesus yes lazima sasa utaona ukilipwa kwenda niguo ria gwe twakorete indo ndotoyo okay nigetha pledge kindu nigetha mushahara waku tungirenda abe cia mbeca keirengu haya mimi na sidikisha Pastor Maina next week Jane Jaja ni ali andu ake ate ni ali andu ake Jane Jaja thengio muno tondu he kaundu afundithia Faruthi umuthi
Ona ine de followers. Nende ndo magiro mana nie pio. Yes. Juli Millicent tuna support. Okay, Millicent. Tuna support Pastor Mwaura tondu he handu maraigatu na maraigatu nginya marihite maralisite kanitha na riu ri by 26 niyo deadline kugo no nginya meherera mahingiro makahingiro nginya kioro riu kuona ona ungiuka Kenya ndungicera tondu riu ri gwithi kugioro riu guo no ucere no ndugokirite kana ukanywa cai. Good, please. Ucere no ucere. In fact na no hare mutagikira kimeithia hau kanitha-ini gia shirika mundu agathoma hau nigetha ririkane next Sunday ndukanywa cai rucini guo kanitha itu. Haya, no tudite wega muno makiria. Irene, I pledge 1K end month. Thank you, Anne. I have sent 1K. Thank you, Priscilla. 5K will send. Thank you, Esther. Mimi nitatuma 1K next week to Farodhi. Thank you so much. Na please, watu makoro watu mira Reverend Kane, watu mira Kane, Mr. Maina, gwetani ciake. Uka inbox utwire turigino gode mushango ini ungi. Cigiranire. Kwaja. No wega ukandikana ciake. Na no nyende ku advocate. No namba ici tuheanaga tariu heira andu ingi marahuthiria namba tofauti na renda mahete na namba yo ne hinge ne said we Ricio thikwa metele ara ina ndikana. Na by the Farodhi ri. Hebeca gutumire cia mutumia to purity. Tariu cia murata witu Fresh itina kinya cia murata ungi ndina andu ta 5 cia wira hangire. Cia purity 5,000 ri ni ngwikirire thimu-ini ya turahuthagira ira. Good. Na hena ingĩ citũmirwo reke ngwĩrĩrio haha 1500 cia Pauline Kanianu 1500 icio nĩ cia Mũrũri Awards nacio no ngwĩkĩrĩire. That's good. Ndikuguo ni clarify hau ni tondu kwa mundu ngiciri kundumira na line iria kundumira no ni hinge ni said wave kugweta riu cia renda hena ta 5 cio itarira ingĩ tu matumia tofauti na iria ndiroigaga koguo ni gatwaheana na mbere iria rini mukahuthira yo tu no code ndiraga kuheana wengi tu ni hinge. Perina ni atuma. God bless you so much. Ona shira ni iratukinyire ngeje kurathima muno makiria. Millicent Farodhi nimetuma zangu. Was answering all right. Thank you so much. Ona ira no aratumire. Ona ira no aratumire. Na no iguo kwanja ekwira ni ire cigana. Kibao. Thank you so much. God bless you so much. Aya namba ya thimu Pastor micokere. 0727 397 608 0727 397 608. Ndukamake kumenyera karapero gaka ari. Nito ndiuga ira kana menyerire no. Ino ndege hingica. Ni ndamenyerire no hingica. Aya, namba ya 0727397608. Na nauto githiete wega muno makiria. Good. Koguo 0727397608. Ni by next week we tuonete icio 1500 no guthie na guciriha. At least rigetha 26 ndeme ndire haraya. Na no wega turakimenyerio ndu on time. Tutigwa turi acerera muno tondu gaida ceragirwo no muga muri acerera muthi oka rucio na oke wothe na eke kiundu kimumakie ona ngikigwa mundu ngiamwariria ati riu ni igongona ria kerute ni ngiwe kuri andu Farodhi no menya he mutumia urana riri na thiri wa kuria Texas na ni thiri wale munene akihoya kinjira ati ni Maina ndenda ungiririe toni ndira president na ile kanitha-ini ya ciringi anga milioni 2 na ni ndironire nyambe ndikanie neyo we ungiririe mugura aku ndikariha milioni 2 aracoka arahura njira atiriri riu ni ndirarekie pledge-io riu ni ngwambia kuria ciaku no kaindirio na kere we udirakiboso ndiramuhe kiugo ndirakimura riu ri ugu no guo rekire you have given you Isaac after the way waneka uguo ri ugafiru riu mundu ukona ni akunyita ore unyitagwo handu bas riu nda mwe no hena you Isaac riu etera ugu nemaiko manga na kuci ni maraiguire the bata wa kuheana Isaac kuma kuri Ashiro ni ore uratumire tuthiku turarira ura waheire ka mundu kiwanja mutumia ucacoke kuheana testimony yake ginya beyond kwaje tukiumira haria turariri atoire tuige turori kai no ri arutia Isaac wake Rita ni atuma 2,000. Thank you Rita. Jane nitatuma after live. Thank you so much. Nithite wega muno na mundu agetigire gutumate nye kwanirwo maritwa make turaugire ritwa ni rimwe that's good nikio ndiragweta rimwe koguo mundu agegwitigira aya ngwiciria no ndirandikirwo aria mandika makiria mareka no koni update matarani update koguo ngakodi nduma-ini no nyende kumenya pledges icio tukinyite ku yes
koguo no nyende kukumenyithio 0727397608. Mr. Maina to nejo no go tugithiaga na mbere ngakuhea kamweke tondu ndamenya Dominion ni uhoro turamiugira atwe Dominion ni thiu piro no he andu maholdete matare maraigirira kindu andu acio ni igana thaa ici ni atandatu na nio turahe kimenyithia gi ati broti cianyu ciri on sale kuguo riu mundu no akeigireire deposit nigetha akorwe thiini wa Dominion. Okay. Yes. Koguo deposit ni shiringi 200,000 na broti we radio 1.250 1,250,000 deposit ni 200,000 na turali horo wa 600 meters kuma rugiri rwa ICT kuma rugiri rwa Konza International Techno City. Na by the faro the ICT mina gatia ICT ekiri no me ujuragio ndure uri ndamenya ati ni ako ndu kuga ndui motigia about hetai sawa ndakweta Wese ndado uma mathafu-ini. Ndo nyuma mathafu. Uma mathafu-ini ru akoro no eka ati. No hena technology hali ya muji. Ndige kuheaga o kimwe. Okay. Leure. Ati Queen Tia roiga I sent to Farodhi. Haya, urega gwire. Haya, bato maku. Nikio ndega tutohuthira raini. Tondu na ini ciakwa nyingi ni hinge. Kuguo mama Teresia tajira watumira namba ine ya betia na 07k. Na nikure herwo thimu wenge. Aya de tondu iria sofa ndina cio haiti igirite. Kuguo ni wega. Kaito huthira namba iyo turari horo wayo ni undu wa avoid inconveniences ta icio na nigetha undu ucio korwo uri mwega. Hena Lydia kesho nitatuma 2,000. Thank you so much. Janet Dongo aroga ata said 10k. Said 10k on 15th. Thank you so much. Ndire hara ihu muthi mweri nyanja. Thank you. He mundu wetu FHGR wega nimetuma zangu. FHGR no hara rito retikio kali guguo. Riu hara no kile kile. Good. No tuthite wega muno makiria. Yes. Na baadhi mujokere ringi ni 0727397608 0727397608 ucio gakoro uri mwega haya ucio watuma oneno ndiri koguo tio uthini wa thimu ithatu ciakwa Teresia hatiri watumire ariku Teresia nigetha tukimaha tuko tugicionete koguo 0727397608 no besta maino ririkania andu akuria Dominion atiriri ati ngari ni yokire producer tamonie ngari ya house screen ngari ni yokire by the way aya leveled by the way kuria Dominion ri kwi ngari raheanwo ku brand new ora hiria ngari uratuma nginya andu manjie gwiciria brand new ana mundu tareciragia Leu ko he mundu kainuka na title na logbook. Mundu ucio kana tari ngari agurire. Akainuka na title na logbook. Title na kiwanja logbook na ngari. Wow. Na dio no. Ona varo dio no. Gutire mundu oyu no. No eho ni akainuka na. Title logbook na ngari. Akainuka na nduigire. Title. Tumukuwe tugithie Dominion acoke kuwite. Na ngari yo by the way na murugera ko be convert tuike cash ugika tuika no ahota ngari no rende urio cibesha ri no kaneyo hau ne hega ri piuru hau kuru kutaita kuheo piuru ru hau ne ho piuru tumeirwo pesa na ko wina ka balance karego ne yo balance yako by the way ono gekiuga ru ati nene o mbeca cikare hau ri project ingi ngionekana hindi ngiri no menye hau twikite karimiti turi muno wa mbere deposit ya akigira keita ingihota ndi hizo by the way varuta kegwire mutukate tarekegwire atiri ngari yo nigetha twike no akurva iri ina stages igiri stage ya mbere ya kurva iri ni gukorwo ni ugurite kiwanja thiini wa Dominion. That is the first stage. Koro ni ugurite. Okoro ni ugurite you qualify automatically. No gukinya faino. Gukinya faino no nginya okoro kinyetie limit.
kure kwa jagi mama nana kono no nginya korwo urutite at least 800 rure kege ukenie gikwira atiriri umuthe tungika ndru yo dai sire igiothe no nyandu aigana atatu nio makomekete itano-ini na nĩnjuru harĩa maretwo nĩ ũgathĩrĩ kĩtangĩkũrũ ũcio rĩrĩa marĩ hakaci in 1 month ndio mariguhagia tondũ by the way rĩ kwĩna mĩrĩhĩre maita merĩ kwĩna mũndũ wa kũrĩha na installment na wa cash na ehererio 50 na arĩha within 1 month akehererio 50 na ararĩha na bengi by the way tondũ thimũ nĩ cina ka challenge koguo ũngĩhota kũrĩha na bengi the better ũndũ ũcio ũkorwo mwega na actually he ũngĩũkĩte mũno we wako wanjikĩrie mbeca oro rĩu okĩte mũno arorete gũkinyia limit ya manana ĩtagwo rahab koguo moko mahinga andũ ana rĩu na mumenye no twanĩre ũmenye tũngĩrĩkia kũruta title rĩ no twanĩre ndagĩka oro yothe at the Investors Day ni muthenya fulani title cia tayari na ngari ka muthenya fulani no menye your plot number is your ticket number kuko ni andu twendi magakorwo makinyitie limit iyo ya manana nio makahita na mari twendi koguo ni sio no ndeithie karatathi kare ka mundu rari ari ngoya ko riu ri by the way ri mundu ina nja wa bururi ri ndu no ugenie ngiendaga kwa njoro ni riu thina ri othe mangiuga moere hathi na thina no kwera wa mbere ndiwe raici ndiro era penina ukoyo kaiga haria raici ngaiga haria kana gakiria ngamoera au ni arito tondu riri ungikiwa tunya mutwendi ri no wahota ungikiwa twendi no wahota aya rĩu koguo mũndũ thĩinĩ wa mbere ithathatũ itigarĩte na tigũtigara itigarĩte nĩ arĩa maraholdĩte matarĩ maraigĩrĩra kĩndũ nĩcio rĩu tũraneana tondũ nĩtwaheanĩte deadline ya gwĩka ũguo koguo o tiga ũmwe tu ũranjĩrĩ baruthi Maina nĩagwetete Friday koguo niĩ ngarĩha rũciũ Friday rĩu njuge atĩrĩrĩ ũngĩgĩkorera gĩaku biũ ndũ aholdire na nĩgĩathiĩ rĩ ndũgatũkue na ũru tondũ ona ithuĩ tũrawaka na speed tondũ rĩrĩa tũmahe advantage ya kũhold na kĩndũ rĩ nĩwĩingĩraga system wĩni kwa kondo holdire ndũngiuga nĩ gakũtondũ system wĩni we no kuga tugĩte broti yaku nĩ namba cigana no thĩinĩ wa system ndĩngĩrĩte koguo hena broti ithathatũ ũngĩenda thaa ici tũgũikĩrie mabu na wĩgwatĩre na by the way pastor Mwaura rĩ broti cio ithathatũ rĩ o broti ya gũrwo rĩ ngiri 20 rĩ cigacoka kĩwanja-inĩ kĩrĩa gĩa kanitha wow cibio kũgũrwo o broti ya gũrwo rĩ thĩinĩ wa icio ithathatũ ngiri 20 rĩ cigacoka mũno ndĩkange hau wĩ atĩũrũgatia ndũgatĩrĩrĩ broti icio itigarĩte ithathatũ rĩ o broti ya gũrwo rĩ ngiri 20 rĩ cigacoka mwena ũrĩa ũngĩ wa gũthiĩ kũgũra kĩwanja gĩa kanitha kũgũrwo rĩ 20 kuthi ithakĩgũrũ 20 times 6 120 kĩrĩ 120 ranga 120 kũgũrũ kwanja kũgũrũ na by the way ona ũngĩenda kũgũra ndagĩka ĩno gwĩtia map online gwĩtia baro thĩinĩ wa 0798 008 exactly kana yakwa 0720203721 kwaje icio ona ni goro ginya ona ikigoro ginya cash bas okay na rũciũ by the twacemania kũrĩa rũciũ tũgakorwo kuo rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo highly favored oiga I will send 10k to Pastor Sam kwanza aitwa Pastor Sam tomorrow tiga kuoneka nda yako rĩu rĩtwa Pastor Sam haya patience igatire I will send next week 15,000 wow jikiro mathafu macio nigetha hote kwanĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo pledges plus contributions of course nĩnjũĩ mũtingĩhota ku access contributions is okay but no tũhote kũgweta pledges but I think no kĩrĩa gĩgũtũma njuge ũguo nĩ tondũ ndĩramenya kwĩ mũndũ hihi ũgwetete tarĩ ta pledge na rĩngĩ nĩ atũma ũngĩheana figure nĩ gũkorwo ĩ tofauti koguo tũgwĩka tondũ arĩa marapledge no maratũma kũu koguo mũndũ wa pledge rĩngĩ acoka aitũma immediately koguo tũgũcigweta in form of pledges nĩgetha ũcio ũkorwo ũrĩ mwega it's saying processing if they refund I will send to the other one please tũngĩhota tũtũmĩre namba ĩyo tũroiga haha tondũ imwe cia namba citũ na Mr. Maina nĩ hinge nĩ Sendwave ũgũtũma na mabũrũri mamwe nĩ moru ciatuĩka nĩ gũcokia cio ya thikũ mũgwanja
Koguo makahotumire o ndiroiga na reverend kuhinde barothi arohigite muno agacia niwe ugite gukira andu aria angi akona ini moto ni rahingwa ka register ingi arakora nginya register ni ramenyekana na ku tondu ri mari ritwa ni rimwe koguo mathi magapikira ini yothe na maritwa macio mothe makahinga ciothe ciahingũira hingo ciothe hamwe nĩ ciothe hamwe niĩ ndĩrahingĩirio no last week nĩrahingũrirwo rĩu hene twambĩrĩirie ũguo rĩu maratũme no wega wa ciakwa nĩ hingũre ciakwa nĩ hingũre rĩu ciakwa nĩ hingũre no matua kũhinga ũcaya ngũcio marathuthurie marona andũ no cuke atĩ wĩ wewe ũkabirwo igũrũ athirio horo logua rĩu total pledges and contributions iroka 458,200. Wow. Total pledges and contribution. Koguo nĩ njũ later on nĩ tũcoka tũgeri kũreconcile. Yes. Ũrĩa andũ megũthiĩ mekĩte atĩ na koguo Pastor Mora nĩ mũko mũgĩteithania na team yakwa nĩgetha tũhũthie wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kwanĩrĩra mũndũ woka thaa istorari ũhoro wa Pastor Mwaura turona tutikwenda wira wa Ngai ugie na giconoko ni tondu he haria mararicite na magaka kanitha na mwene ambirie kumagia o risi tari thiru risi irathira 26th na so far as we speak ne makoretwo na sarakasi nyingi kuria kanitha-ini mara ne mahingirwo kanitha kahingwo na theini mara cikioro ne mahingirwo gutiri kioro kanitha gatate ka maundu maingi na tondu me kwene rimwe ni ugeragira mathina ukoiga ni sawa ndi kwene kengerere tu tuona handu ha mathina macio mothe rekei tugure kiwanja kionekete gia 2.3 na tuni juru tukona witikio munene muno athi no nginya gikuonekana na nigikurihika na nigetha ona kuri kiwanja ikomba kuonekana maige tent mamenyage ati umuthi tuthomeire haitu na uthire mundu atuthire tent kana tuigata kana ati no igwa nigite ni kumenderia kiwanja kiu no ikaikara ukagandika not for sale nginya kuoneka ata waheniria cirika ati kiwanja kiu ni kirendio handu ha maundu macio mothe na ni umwe witu ri nikyo tureka uguo na undu ucio gakorwo ri sawa Kamau ni atuma ngiri imwe thank you so much he mundu ngeregwa fiu ni upledge na taregi no kona tubeca twaku tukwamite handu upledge tuhinguke ndanona gugithio guo mundu ngucie some of the testimonies twaheanaga nginya tugiaka CCI na doa ciana uguo mundu he kathire gakwa kararegetwo nako ndapledge karauma ndakora ta ndo hebe sanga ibatara igongona nigetha utige gutumia wanjerire wa prejire tugiaka tumire 300 ndaisi andia besiri yari wira-ini wandangĩkĩiganania good na no wega tuge ati ni ndiamenya kuri andu bandu meguka na mamakue murigo na njira nene ni tondu tugaga mahinya matiganaine ko mundu ngiuga baruthi-ini na ni nguheana milioni imwe ndute Isaac wakwa o rimwe andu turari umwadu agai na kare atiriri ndaruta Isaac wakwa Kenya bate Nairobi ngone uria guguikara ndaruta Isaac ndio ni ureciria no turathekire turaenda pastor garuya turathekire ati ndaruta Isaac wakwa Kenya bate Nairobi ngone mundu uria guguikara ona tukino ga hoini ya njira atiriri reke njite narutete ngangiri ona hoya ya njira atiriri riu cutigagitira Isaac anyone riu Isaac riu ndaruta Isaac tondu aruta riu ndio gotera rujio ndio guguikara. Anyway, Harodi, I have sent 2,000. Thank you so much. Jane nimetuma zangu. God bless you so much. Rushire mwaga nijo tutigugikara haha muno koguo ni tukuga ati wakora kaundu gaka tugwikaga let's continue tuthie na mbere na nijui Pastor Mora no tugakunyita ogeni ringi next week niga tu assess aria tugakorwo tukinyite before murire 26 koguo no tugakunyita ogeni next week nigetha tutuike ati ni reke nguire tituhukuruta wira wa Ngai na ni ndano ndungata nyingi igithinika ni maundu mamwe mama atureka na makagerera thoni nene muno tondu ni kwagite andu mangirugama in the gap na andu makamenya ti muhunjio conokaga ni Ngai tukorwo tugiconorithia na tondu he andu makorwo na positions icio cia kuhota kurugama ithenya-ini no makoiga ni kamuhunjia na kamuhunjia hindi ria wagabatara gatiga gutuika kamuhunjia tundu kanitha te ori ni nyona nginya cirika magitia cabi guka kuhoera kuo
mundu akarara kihoya ringi ndai na uikaro no akarara tu agatua tari mucii no akarara kihoya koguo nie ne njui ni kiguni na ni uteithio na koguo na ni njui of course Pastor Maura ni atuikite uteithio kuri andu ingi me diaspora aria miako yao ya remete gwakika tumatie na mundu wa kurugamirira ndimwire uyu ni mundu mwega muno wa kurugamirira miako na ni mundu mwihokeku na nituonete uguo koguo tuima haha tuina pledges cia pledges plus contributions cia 461 200 na koguo ndu cio ni mwega na njui no tuguthi na mbere twikiti uguo na wona tweka ati no tugicoka mwana ba ukia kanya mukanini ugacoka gathi hale kiwanje ni ukaruga moka ni giki no ndugithi kuruga mahotane anite ona ki watu we no tukwa twetheka ga kuheo rutha ni atuthi kiwanje tugikire hira ibre mweho na ndu cio ni mwega muno makiri koguo next week no tugakunyita ugeni na nigetha twire andu haria twagakorwo tukinyitie Mr. Maina heka undu kongira tutanarikia no njirire andu aria othe magurite kuria mwena wa Texas na kuria mwena wa Runda maundu mao no tuthiite na mbere na kumarora na no mathiite wega na muthenya wa ira turaheirwo compliance ya kuria Laikipia County koguo maundu marathi mathiite wega riu utiu no muruga koguo Texas anytime no muigwe twanirira gutiri undu urugamite na ndamenya ona Nyandaro ni turaingirire na maguru aranga tiri waku wega turi hamwe na turaiguithaniria ndu kuingira Nyandaro koguo huko ucaro tigutira kwa Nyandaro ali twamenderia magura ali ruku ni mkwambia kulima ko ni kulima gukwambia kulima bijetiri na ona mungiaga kulima please ni ngamwihoya ona utai turaingira nini maga waru ugigwa waku ndurenda kulima ni ngarima waru ko tokera muda eka 50 ri tuthinagia broth ndu mekura ihu ni magekuka muira mariuka twendo ithiria ni njui kulima ena migunda igana atia taizi ndari ari mono mwe no hau no njikire nginya drip irrigation ugira mirima yothe umeraga ni migunda nyitira noria Nini ndana ni ngarima tayu kwina wagi wa karati muno andu magiikane karati muno riu tanjira na hindi yo migunda yuhire na ku sawa reke ndeme Nairobi so thank you so much Pastor Maura ndungiaga kiugo ongiuga ni undu wa giko kiugie kuona kire guthi na mbere na gwikwo tondu ni njua ko he mundu reigua ngoro ingenu ndiraigua ngenete muno na kiwanja kiu makagikugurirwo haha na kirike ni no njuge Ngai amurathime na tondu kigongona ni gitetagira mundu kigongona kiu giture kimuteteire na gitetere ciana cianyu kugigwo kwina magongona mangi mana mbarario barakirio ni igongona riu ngirikia ni no nyende kuga ona ni kwirutira uguo iga ni thono twambiririe na cingi 700 rĩrĩa nderire mũndũ wĩta Rev Ngai nĩ anjarĩria ndena cingi 700 tu na muthenya wa mbere ũrĩa ndambire gwaka nĩguo kanitha ciahingirwo hĩndĩ ya COVID ndikanĩkuo anjĩraga nginya kanitha ũcio wanahingwo ndikanĩkuo hĩndĩ wathire kũ rescue nĩ kũrĩa kũngĩ twaumĩte ningĩ twahingagĩrwo nĩ mahingagwo nĩ landlord mũrĩu landlord wanyuaga awakahiga kanitha ndakanyira twethĩte rĩu nĩ no nyende Ngai atũrute gĩconoko-inĩ gĩkĩ na ũrĩa Ngai ekweheria gĩconoko thĩinĩ wa nyũmba yake Ngai ũreheria gĩconoko kĩrĩa Saitani anabanga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ ya mũndũ wothe ũgwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra niĩ no ndĩmũhoire Ngai na nĩ ngũmũhoera mũno atĩ Ngai aratũra amũtheremetie na atũra amwaramĩirie mĩhaka na aramĩrie ciana cianyu haya level tukirike ni gwenda utangathe mundu wothe ithiki giconoko turahumbira mundu wothe uraconoka kana urorete kugerera giconoko kana wanaconoka warie kiugo ni undu wa andu acio tugithie na mbere na project iyo andu aria managerera giconoko makorwo makirikava andu aria mahaku kugerera giconoko tu nijue ni ingi warie kiugo tutikirie Ngai ni kuhotana na ririkana mundu wothe ringi kuna giconoko uragerera riwira-ini waku ringi ona we ni broti-ini yaku Ngai eke kitoe mwathani ni turagucokeria ngatho ni turagutia ni tondu we wi Ngai wa mwanya
we Ngai utubutagiria giconoko mwathani ni turona thina wa mandiko maku gwibutire ndingi giconoko na ni turagwitikiria muthamaki ni ugwibutie giconoko kuri andu ya muthamaki maraturorera onagi muthamaki maruta Isaac wao ndetaro muthamaki wa nyumba yaku tondikire muthamaki iyo broti marenda ni mekugura tondikire muthamaki biashara ni gutherema tondaga twatangatha ciana icio ni guthoma ni uko mahotani ni uko maririkana agi muthamaki ni megukinyite muthia ona ringi ni hiko ciao agi ni ciana ciao nginya marenda school fees mathie na mbere agi ni nginya mbeca cia kwambiriria biashara mwathani reke merago muhingo mahingukire omeke maundu me omatuge no tugi waku matikung'ang'ana we hamwe nao mwathani njira ciao ni ciahinguka mahotani no maririkane no meke maundu mega thiini wa discuss twahoya ona twitikia amen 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 muthenya wa rucio tucemanie kuria gugwitwo Dominion City Konza na nitwiga Dominion ni thiru no hari andu atandatu maholdire na matigirire kindu koguo ngibatara broti hatingiaga ithathatu itigarite na riu koguo ngerio gwika ni guka inbox yakwa kana ya Mr Maina namba ni 0798008008 na muthuri uyu maundu mariekaga nginya ndungigua ruo kigura broti go turuleke ngwire ciiko ici cia thati andu ingi ti andu ingi mena grace yo tuga ni grace ti gukorwo na indo ni grace komo riyo gezi ati Mr Maina ahera turwe na cio ni grace ni igana mena cio na matiheanaga koguo God bless you so much we okuigua no uhote gwika no ndu mwega makiria kuri pastor Mwauro tondu nju turathimitwo tofauti komo ndungigua ni akua wira uyu wa Ngai na njira nene muno aheane nginya 500 wina rutha rwa gwika uria ukuigua kihota wina namba yake no unjire no wire Reverend no wire Mr Maina nitugukinyia ndumirio tondu nju kuri ara taitu mana kuwa mirigo itu na njira nene muno ikora ngeka he mundu ndehire 1 point something tajira 1 point muhunjia ri he mundu andumire cingi mana meri aracoka arahurira njira atiriri ati enda ndimuhoere nigetha age na grace ya kuheanaga riu tutikio turahoya atomera ngima meri cingi mana meri mundu ucio ndungimuhuthia tandu tokwa reconnectaga no reheana yes ona tiri uria ayana kale deconnect na grace yo ato ruo ona reke deconnect na mundu ucio niguo ketu tu ni gore kakati Nikiru nikiona no dinari hamahoya ndareke ndio no rekwaria maundu maingi mu aza rekura ndizo thukagiriria gweci ni ajoinite no ndakwira atiriri baruthi aca tareke ngwire nona mundu undu ria etikitie nama he mutumia wahurire akiriraga na thimu akiriraga thimu iri uguo ndi jamu-ini akijira ni maundu mandiraga ni ndenda uhoere tu na niĩ mangĩmwĩra reke tũhoe na tũkĩona thutha thikũ ithatũ anjĩrire niĩ mahoya maku mararutire wĩra igana kwa igana yes tondũ ũguo nĩguo etĩkĩtie mundu ucio no etikio gona rigiro kiama muno yes gwĩrwo na wĩtĩkio yes nĩ ũrutaga wĩra wĩtĩkio ndeka weka maundu manene muno aha koguo rĩngĩ nete ũrore ũkoretwo ũkĩrutĩra kona grace ĩrĩa ndĩrabatana na maire grace ĩrĩa kona mũthuri ũyũ rĩ yes grace yo rĩ grace yo ndũgathake na grace yo na ndũngĩheanwo harĩ ona gũtirĩ kwagĩa na history ya mũndũ anaheana aka ndĩmeraga atĩrĩrĩ guoko gũkũ ũnyitĩte kĩndũ na kuoguo ta rĩu nyita microphone ĩyo ũngĩnengera mirioni ingĩnyita nakĩ no nginya ũrekie nyitĩte ingĩnyita yes no nginya ũrekererie nĩgetha wamũkire all right thank you so much ndĩkĩrĩrie kĩa mũico biũ mũthiĩ na mbere na kũnjikĩria kura sad nĩguo ũkaheanwo ngerenwa na koguo no muthina mbere na kujikĩria kura na nĩ raithi mũno makĩria kujikĩria kura ũrahinya *483 *483 *733 hash *483 *733 wetio nominee code ugekĩra 720 903 720 903 wikire kura nyingi no ucikire cia hamwe akwa urenda kuhe kura igana rimwe kana 500 ikira 500 votes kana 100 votes kana 50 votes ucoke urekirie process iyo ingi gutuma M-Pesa ini
kuremwo nĩ ciringi 10 ũndũ ũcio rĩkĩrĩre. Thank you so much kũrĩ timu ĩno ĩhanĩjio nĩ mũnjikirie kura na njĩra nene mũno. Ona ĩrĩa gũtũmĩtwo nĩ ũrĩa rĩ nĩ ndatũma. Nĩgetha no wega Gladys Bata haki. Na no ndĩrona no maroiga no ndĩrona gũkũ no maroiga barothi nĩ ndagũtũmĩra thandũ magũikirie kura na mbia icio. Thank you so much. Asante sana. Icio kwa gĩtũmire vote 2,000 uguo ndi uguo rĩu aikia kura 2,000 kuremwo nĩ ciringi 10 kura 2,000 andũ acio mangĩrora ini ũguo na mũndũ ĩmwe wandigana hani ndĩrona ta ngongera gũkinyire ndĩrona ta ngongera gũkinyire hatina thĩna wakinyĩra tũgathiĩ ngahũthĩra mbere wandigana hani wow thank you na harĩ mũrata witũ wĩtagwo ndenda ndĩmũgwete mũno tondũ thikũ ici nĩ maingĩhĩte wĩtagwo Felicia nĩ maingĩhire nĩ apũrĩnji 10,000 kũrĩ Pastor Mwaura. Thank you so much. Na bũrũri nĩ wega ndirikania andũ andikariganĩrwo rĩrĩ Saturday Saturday rĩ tũre fasting na hĩndĩ icio tũkorwo fasting rĩ nĩ tũrutaga sacrifice fasting kĩrĩa mwa fast kĩrĩa twĩhinga rĩ mwehinga tũkaruta tũgathiĩ gũteithia atumia arĩa akũrũ so na koguo nĩ twathiĩ gũteithia atumia acio akũrũ koguo mbeca cianyu citiretwo nĩ mũndũ rũciũ nĩguo tũkagũra actually nĩ makĩria kĩndũ 300 na tũgakorwo live yes na tũimaha tũrathiĩ gũbanga na tũgakorwo tũgĩthiĩ mwaka ũmwe nĩ tondũ twenda ũndũ wothe wekĩrwo online ũkarĩkĩrĩra online na andũ makona transparency koguo tũgagũra indo icio ciothe tũgacigũra rũciũ na ikuo Saturday tũthiĩ nginya kũrĩa Kandara. Yes. Good. Na ndigakiana mwaka wa kumenya itũũra rĩa nyitũ rĩkĩenda ona mũciĩ na kwa Pastor Mwaura bairĩtwo na mbũri tũmũha tũgathiĩ kũrĩa mbũri mũndũ itũ kwĩre tũkorwo connected ũguo koguo nĩ gũkarĩo mbũri ho ĩyo nĩ mũhunjia ũrutĩte mbũri andũ arĩa twakorwo nao rĩ tũgathiĩ mũciĩ ndĩ ya gũ celebrate tũrĩe mbũri kũu at least. That's good. That's nice. Thank you so much. Baada tutitete kile maradi tumakaribisha maradi tukaribisha thank you officially na kuma ukimenya nginya muciĩ baadaye tugathi nginya muciĩ tugathi kũrĩa mbũri muciĩ. Wow. Iyo nĩ niĩ ndameruta mbũri iria nene piu nginya tukarĩanĩra ngakĩhutio ngũkũ hau ici hau ngũkũ ngĩra maithĩ na ngũkũ cia mũndũ rĩ mũndũ ũyũ heri twathiĩte angana kũngĩgũrĩrwo ngũkũ my wife nĩ arega gũtũmanĩrwo ngũkũ ĩngĩ rĩrĩa angĩte ngũkũ we koina ngũkũ ũkamenea no hau tu ona tũkahĩtũkĩra hao tũgĩthiĩ gwitũ nĩ arĩ grace ya ngũkũ nake ya kũheana ngũkũ yake nĩ ya ngũkũ tondũ niĩ tũtikaraga itarĩte ngũkũ wow thank you so much. Wow, thank you Bogena mahinda mega. God bless you. Asanteni sana chamanie rũciũ na tũcemanie Saturday na Sunday ngũcindwo wako live kugwa kĩheno iheo ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. God bless you. Asanteni sana na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mweka kugerera mũtambo ũyũ wakwa. God bless you so much kugerera ũguo ningĩ mũrekire mũthenya wa ira ũndũ ũcio tũrambĩrĩirie Ngai witũ mũrathime mũno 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 makĩria na mũtikana noge nĩ kũheana. God bless you. Ũngĩkorwo na kĩũria woni ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.